Shesheni ya Inoro TV. Abashimwe mwiroreri wa Shesheni Inoro TV haria hothi uratwamukira uri gunyite ugeni muthenya uyu wa kana tariki 26 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 ndereti ya muthenya wa umuthi na umuthi kwambiriria thaa 5 nginya thaa 7 tukoragwo tukiarĩrĩria maundu maingi megemainie na bunge cia matũra-ini mothe 47 koguo tukiaria uhoro wa County 47 turakiaria uhoro wa bũrũri mugima nigetha twakirora maundu maria maragithie na mbere. Umuthi tuko tukirikira ndereti iri ragitabanio kuria Senate iri rakiarĩrĩria uhoro wa kuongerera kigina kuri thirikari ici cia matũra nigetha gikiongerereke na ni maheanite itumi ciao cia gutuma kigina giki kiongererwo no kiuria gitu muthenya wa umuthi hihi kigina giki ni kibatie kuongererwo kiria gikoretwo ho ni kihuthiritwo uria kwagiriire twarora uthii wa nambere ni turona ta kwina uthii wa nambere maya ni mutuko tukirikira namo thiini wa ndereti tu muthenya wa umuthi tukiri na ageni aria meguteithia gutaukwo makiria thiini wa studio ni tugikorwo tukimenya ihinda ritari kuraya nie njitagwo Ikuwa Boshi no ririkane no ukorwo gitwariria kuhitukira mitambo itu ya ukinyaniria namba ya 22 na oho kuria kwa YouTube tukiri kuo o mathaa 24 ageni aria tukiri na muthenya wa umuthi na aria marikitie gukinya thiini wa studio citu twina mundu gwitwo General KK na KK kiohigirira maundu megimaini na mwathanire na uteti wa guku bururi-ini ni ukwa gituteithia makiria gutaukwo kiria kirathie na mbere na mwena uyu nginaguo twina mundu ugwitwo Jimmy Gathu anake akiumite kuria kaunti-ini ya Nyandarua na arugamagirira mbeu njithi na no ugikorwo agitutariria makiria maria makierekainie na mbeu njithi na gwakinya ni uthii wa na mbere wa matura niki kirathi na mbere kuria Nyandarua na kwa Kiambu niki kirathi na mbere na guothe bururi-ini kigina giki ni kirarutithio wira uria kwagirire gunyitio gani riga kwa ringi nditagwo Ikuwa Boshi ende mbere ya twambiririe ndereti kitwambe tuthie kure maturi-ini turore maria tukiri namo na tukiambiriria ni ati mutafariri wa mihango ya thirikari igitaro-ini igia gatagati ni agikiaririe kana angiambiriria ripoti yo ringi mutafariri wa mihango ya thirikari igitaro-ini kia Rift Valley Abdi Hassan augite ati frigisheni ya kuhitana na ekinae aici a mahiu kuma mutito-ini wa Mugongodo agokunira ikipi ya Ithũĩro na ndũrĩrĩ iria cikaraga mutito-ini uyu akiaria hindi ya guthurima uria mihango ino iratwarithio na mbere mwena wa Doldol. Hassan augite frigisheni ino ikoretwo igithie o kahora ni amu maabitha a borithi ni marageria kumenyerera aikari acio a mutito akiuga gukinyeria riu ni mahonoketie mahiu 600 makaiukia micinga 10 na rithathi 17 kuma kuri ekinae acio. Oho Hassan ni oritie riothe mangikorwo na matharaita mugaru na watho amacokie ihinda-ini riria thirikari irutite. Kufikia hivi sasa ng'ombe ambao tumeweza mifugo kwa jumla ambao tumeweza kurejesha ni 633 na ng'ombe kwa jumla ambayo mifugo ambayo imeibiwa kwa jumla ni 1300 na unaona ya kwamba karibu nusu tumeweza kurejesha. Bunduki 10 imeweza kutwaliwa na serikali na risasi 17 ya aina tofauti tofauti. Ili mpango huu ya usalama iweze kukamilika, ninawaomba wananchi wote ambao wako ndani ya msitu watoke huko katika hiyo msitu kwa kipindi nataka kusema ya kwamba wale wote ambao wako ndani ya msitu watoke mara moja. Vile vile ninawapatia pia nafasi wale wote ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria waweze kusalimisha bila kuwa na matatizo. Wakisalimisha hakutakuwa na hatua itachukuliwa kisheria. Lakini katika kipindi cha siku 7 kama hawajarejesha na wapatikane, basi watajilaumu wao wenyewe.
Na tugitigana na riboti ni ati gikundi kimwe gya gutetera ihoto cia muingi ni kirutite mukana wa guthii igoti-ini gutetia thirikari ni gwetengeria mibango ya gucokia miri ya Kenya ria makwirire bara-ini bururi-ini wa Russia. Makiaria mari Mtwapa kaunti-ini ya Kilifi ni mamenereirie thirikari makiuga wabici ya minister munene Musalia Mudavadi ni fatie gutangikira na ihenya family cia aria mahutitio niguo kuona andu ao kana miri iria yakwirire bara-ini ni yacoka bururi-ini. Marigi ikaraini kiu moritie thirikari ihurane na wongerereku wa macira ma andu kuragwo na kunyitwo migwate. Gikundi giki kirorio thuthuria wiko hari macira maria marifotetwo taken away, who are in Russia fighting a war which they don't understand, but their parents, the community, have no one to run to who can defend them. There's Center for Litigation. That is why we are coming in to fight for social justice, accountability. Our leaders are no longer accountable. Kenyans need to be more aware and to be more educated and to know that they have to push back themselves. And I think 2024 proved that if citizens rise up and fight for their rights, they're likely to achieve more than if we depend on the legal process. But we will not give up pushing the legal process, but I think we need to have action. Na tugithie na mbere ni ati aikari a icagi cia Kathita ya Rugongo gicigo-ini bunge kia Manyata kaunti-ini ya Embu ni makenereire utambia wa thitima thutha wa miaka mingi ya guikara nduma-ini ni undu wa wagi wa marua ma migunda. Aikari aya mogite utambia uyu ni makenetie ni gukorwo ni mahingurire mieke ya mawira mathomo na kugacirithia miturire yao makiria kiwonjoria. Oho maugite ati mweke ni utumite maiganane na aria angi mena thitima na ni ukumandandurira mieke ya gukinyira maundu ma kiriu thengia wa unyihu wa kimuhuko wao. Ni tukenete muno nundu agwikirirwa thitima bikavinda kaina bwo farasa andu mavitavitukagira vakatita ni kuringwa na mathiga na ni kuringwa na mathiga na ingi gutemangwa na riu ni turakena muno nundu kinya ciana cietu ni iravota kuthoma utuku na akwa ni business ni tukuvota kwiga wira na tukuvota kuthukuma thima tweraga tutingivota kuvewa thitima tondu tutina mataito na riu Ngai ni aringire ciama ciake na vau mbere gutiai undu tungiavotire ka wa thitima tivathi te Brenda mwana ganakena kuona nya TV ndwe ana thimu kuchanji twachanjaga nja lakini kuma twekera thitima hiyo mambo zote tuko na zenyewe. Tani riu nina project yakwa ni mwambiru ni muguru machine ya nguko riu at least riu twina thitima ni tura improve ni turana tutie nja ta tutige twenja muno ni nyene thirikari. Gucanio gatagati ka ndurire itiganite kuma kaunti-ini ya Tana River ni icungiririe kaunti iyo kwaga kuguciriria aigithia. Gavana wa kaunti-ini wa Kiaria hindi ya kuheana taito cia migunda kuri kambuni ya aigithia kuma Canada augite ti wa kumenana na gucogera ngui nicio coketie kaunti ino na thutha. Aigithia aya merigiriirio gwaka nyumba 10,000 kugerera mubango wa kwambia mawira kuri ndurire ici niguo kumaikia mbere na oho guteithia aria mahutitio ni miaraho. Godana hajifanyii yeye. Sisi tunawafanyia nyinyi. Hiyo ndio tofauti. Lakini wakati tunawafanyia nyinyi huko kwenu ni maneno mengi. Mna maneno ati taarifa hii maneno. Sasa hiyo sisi tunawafanyia nyinyi. Sasa hiyo nyinyi mna maneno ya Gatho cia mwanya mwiroreri we wakorwo gitwarana na ithui na riu tugukorwo tukiambiriria ikereka ringi ariria tugukorwo riu tukiingira ndereti-ini ya muthenya wa umuthi na makiria muthenya wa umuthi turariria horo wa kigina giki kiheagwo thirikari cia matura kuma kuri thirikari nene na twanakorwo tukiona gavana maita maingi magiteta makiuga ni kiracerithirio ni thirikari nene gikagukinya ihinda riria riagiriire na ndagika ino ni marenda mongererwo kigina giki gikinyio bilioni 534 nayo CRA kiendekithia kigina giki makorwo makiheo bilioni 458
Nayo Senate irendekithia maheo bilioni 454 na mwaka marakihetwo bilioni 415. Tukiri na atongoria thiini wa studio aria megututeithia makiria ukorwo tukirikira na kurora kigina giki kana gikoretwo gikirutithio wira na njira iria yagirire. Na tukiambiriria hakuhi nanie ngiambie tondu no okiri hakuhi nanie makiria. Jimmy Gathungu nyiti ogani thiini wa studio cia Inoro TV. Hi no ugeithie mwiroreri ukimwiraga kuria umite na kuhana atia. Thank you muno Ikua. Maretwa makwa togoga ni James Gathu Gacoke. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, particularly ward ĩtagwo ya Gathanjĩ. Na kũrĩa gwitũ gũtirĩ na ũru, tũrĩega biũ. Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura. Na kũrĩa gwitũ tũkũragia iria na tũgakũria tũboga. Ũguo thutha wa studio tũkuonana thutha wa hema ndakũrehera o kĩndũ. Nĩ ngatho. Nĩ gĩtega nĩ gũkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maingĩ na makiria kaunti ĩno ya Nyandarua toguo akiuga ũhoro wa ũrĩmi wa iria na kĩ tũkĩrora tũbara tũikarĩte atĩa kũu kwĩna thitima andũ nĩ mararuta mawĩra to kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo kĩrongoreirie maũndũ mau. Tũkĩrĩ na mũgeni ũngĩ nake ũgwĩtwo Kĩeri Kenneth, njigua magĩgwĩta General KK. No wega nĩ tũgũkĩmenya na makiria ngũnyitio gani thiini wa studio cia Inoro no ũkĩgeithie mwĩroreri nawe ũgĩtwĩraga kũrĩa umĩte maũndũ maikarĩte atĩa. Thank you muno kenjoe kamweke gaka ũkĩgeithia mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria. Nyambĩrĩrie na kũmwĩra harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kĩari Kenneth kana General KK. Nyumĩte mwena wa Kiambu Rari. Nĩkuo ndakorwo ndauma kuu no heho nyingĩ na nĩ ũrakĩona mbura nĩ gĩkoretwo ĩkiura na njĩra nene mũno no nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho. Na nĩ ngenete nĩ gwĩtwo mũciĩ ũyũ mwega wa ũtugi na ũtana na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria andũ aitũ na tũkĩmohegia maũndũ maya megiĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa kaunti. Yes. Nĩ ngatho. Ke twambĩrĩrio hau warĩkĩria. Maita maingĩ tũkĩaria ũhoro wa kĩgĩna gĩa kaunti gĩũkanaga nĩ ũndũ wa motungata marĩa manyagirio nĩ ũndũ wa thirikari ĩno tũkiugaga nĩ devolved functions. Maũndũ marĩa makĩrutirwo ta ũrĩmi, ũrigiti magĩtwarwo rungu rwa kaunti. Kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhũthĩka. Nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire? Reke nyambĩrĩrie na kwamba kuga mawega ma kĩgĩna kĩu kana mawega ma devolution government. Njuge devolution government nĩ okire ki open up so many chances ginya cia mawĩra cia development. No kũringana na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩheanwo nĩ national government na gũkorwo atĩ county government is a government by its own tondũ nĩ gĩkorektaga ona nĩ korektaga kĩgĩna kuma he county ĩyo. Tarĩu nĩ nyumĩte county ya Kiambu na for example county ya Kiambu ingĩrora wega kuma mwaka-inĩ wa 2013 rĩrĩa twanjirie devolution, county ya Kiambu ĩhetwo more than 200 billion. Warora mbeca icio ihetwo tondu gwĩci allocation ĩrĩa heanagwo ni national government gwĩ county ciothe I think it's 15% of the budget. Na gwĩci hau niho ararehe gathĩna tondu marauga nĩ nini. No ũngĩkĩrora 200 billion ucoke urore development iria ikoretwo kuo ta matũra ma gwitũ Kiambu, compare wone kana it is tangible kana ũndũ ũcio nĩ ũronekana. Kũringana na niĩ no njuge he maũndũ marĩa marakĩonekana tondu he development irakĩonekana no nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ twĩna a mismanagement na rĩngĩ poor leadership ũgakora he maũndũ marorĩra na he mbeca irorĩra tondu nĩ ũkũigua kwĩna so many conflicts cia maũndũ ma pending bills. Nĩ gũkora kwĩna conflicts na ũgakora mbeca iria nyingĩ iraheo county tarĩu for example ya Kiambu gwitũ rĩ mbeca iria nyingĩ irathiĩ kwĩ expenditure. Ugakora ta 65% irathi ku expenditure icio ni salaries na Kuran county. Ugakora development ihetwo 35%. Riu nona hutingĩkĩgĩa na development yo nene na gwĩciria kiu ni gĩtũmi kĩnene rĩngĩ maretherera ũrĩa mangĩongererwo mbeca. No rĩu kĩũria kĩu woria kana mbeca icio mahetwo nĩ iteithĩtie rĩ, no njuge maybe according to me and my own opinion ingiuga maybe ni 50% nisitumikite wega, no 50% situmikite wega na tutimenyete kũrĩa irĩ. Tondũ unaona ginya one of our former governor
ni arari ginya njera agakorwo hetwo ni gukorwo akirwo he mbeca ciorire hindi ria ari atungataga andu akiambuta governor ugakorwo kwina so many questions regarding utongoria ugakorwo he mbeca nyingi muno irora tondu urakora ringi Wanjiku ndara understand uria kigina kiu giciagwo na uria governor agirire gugitumira kana ugakora ona andu aria tutwarite office ringi the county representatives matirakorwo ringi makimenya uria uhoro wagirire kurorwo hagakorwo hena a lot of division ni undu wa politics ugakora ukondu iguana na governor ri ndangithikiriria opinion yaku ya kurehe maendeleo gwaku tondu tari for example ingekuria tari gwitu Kiambu for example kwina a lot of infrastructure ciikitwo especially cia mathibitari ukorwo na mathibitari maingi muno make no matire na equipments ukakora thibitari yo yes is a structure, is a beautiful structure our governor has built for the people of Kiambu no dire na equipments no ngithie tari ngi ku education sector ni urakora ni makite ECDs icio ni ndirona hau ni ndirona ni ahitukite wega tondu ni urakora ni makite ECDs na icio ni irakihota gukorwo igiteithia ciana citu no riu wakirora mwena wa health sector na ni ukwasa yandikite andu aria ingi muno especially ta Kiambu ni gukora over 2000 employees mandikitwo the county government ugakora it is not able to dirahota kuhe andu services tondu uragikora uko ni structure tayo yakitwo na ndikire na equipment ndirateithia andu ikagukorwo igikinyania motungata mayagirire ikagukinyania motungata wathie riu kwi maundu ta bara ugakora bara gutiri bara iri yatuika constructed by government gwiciria bara iri twinayo thiini wa Kiambu county in terms of all the roads I think it's around 2000 kilometers no ugakora maybe the ones that have been constructed taru thirikari iri ikuthaisi ya Wamatangi ugakora hatiri bara mathondekete ni undu maybe ya budget iri menayo ugakora no guthondeka mathondekaga itago bara iri thukite guthondekwo ugakora nio marathondeka no matira construct gwika repair cia bara ukara uguo no guo mareka because maybe they are saying they don't have enough budget for that rekene ngoka hariwe nigetha turore uguo twambe tuthi kuria Nyandarua na tugithie county-ini ya Nyandarua twambe turanie na niwe gutucokerie kiuria giki ngaho toguo KK yauga nionete bata wa gukorwo na kigina giki gia thirikari cia matura we ni urona ta in the first place ta hari bata wa gukorwo na devolution devolution ni teithĩtie muno mundu gwitwa ikua na njuge ona kigina giki kia devolution ni ona ikiuga gibatie kuongererwo ni tondu ni tuonete matunda ma devolution ta riu ni kuria nyumite wodi yetagwo ya Gathanji ni kuri maundu matukuhiririe ni tondu wa devolution mbeca ici ciukaga gwitu ta riu ithuĩ tuheagwo last finance mwaka uyu wa thirikari tuhetwo about 6.5 billion mbeca icio nicio cirahuthirwo guthondeka tubarabara twa kuikira macinani nicio irathondekwo kudrill borehole nicio irahuthirwo gukinyaniria function iria county government ibatie gukinyaniria na ni tuya ati function imwe cia county government ni horo wigie thibitari uguo ni responsibility ya county government gukorwo ikigura ndawa gukorwo igithondeka dispensary gukorwo igithondeka tucira twa kuingira kuria icagi-ini na nie no njuge korwo gutiokire devolution kuri tubara nginya umuthi tutangire twahutio no tondu thirikari ya county ni kuhiririe mwananchi mbeca ici ni iroka na igatuika cia guteithia andu no na kuri uguo problem ria twinayo nene muno ona ti allocation kana kuongerera mbeca problem twinayo ni kindu gitagwo wastage there is a lot of wastage in the county government ugakora for example ta governor agithie kuruguria tuge muradi fulani governor athi kuruguria muradi wa mai ena chief officers ake atano wa department fulani ena waziri atano wa department fulani but he a specific project arathi na entourage ya ngari ta 14 cia chief officer wa githomo na mathi muradi wa mai chief officer wa bara na mathi muradi wa mai so ni kira ingiuga ni ati ni turabatara ku manage wastage thiini wa county government ona kamuira twetetie kigina extra no still tunge manage wastage na to make sure ati ciringi yothe irauma kuri national treasury kana kuri equitable share ni rakinyira mwananchi wa kawaida ati ciringi yothe ni rathondeka bara ciringi yothe ni raheana mai ciringi yothe ni rakinyira uhoro wigi agriculture then no njuge ni tubatie kuongerera mbeca iria ciukaga thiini wa devolution but if we don't manage wastage toikorwo to devolve functions cia county government na tukadevolve kindu gitagwo corruption so hari ciringi ici 10 irauma hari equitable share igoka kuri thirikari ya
ya county toguo muthuri uyu auga ugakora recurrent expenditure iguru muno ugakora tari watho wetikiritie a minimum of 30% development expenditure 70% recurrent expenditure ugakora kwe thirikari irathi nginya igakiria 70% ukora 72 ni recurrent expenditure 28 ni irathi kuri development na no 28 no iracokia gatahio ni turi anime so no nginya to minimize wastage kamwira twetetie kigena extra. Thank you muno. KK ni twari uhoro wa wastage na muno twakinya ni recurrent expenditure turore maundu ta wandikani hihi county ni ciri na aruti a wira aingi gukira uria kwagirire githimi gwakorwo riu nginya mbeca ici citiraigana cia development ni kirahutio reke njuge ni go support muno uria Michael giakorwo akiuga haha wastage ni onene muno no he kaundu atanagweta auge wastage iroka ni undu wa poor governance ugakora andu aingi me office icio ni maraga gukorwo magistumira na njira iria yagirire ya gutungata muingi na njira iria njagiriru tondu ngirwa tari uta Nairobi county ni kuratuikaga ati kwina atari aingi muno a governor ugakora andikite andu aingi akumutara ukakora mbeca icio andikite andu nginya ni aroragio atiri kuria gwa senate kahata kiri undu uwi tondu uko nginya CC aria othe wandikite ni umandikire andu akumatara ri kai wandikire andu matari qualified kuruta wira ucio na andu acio no mbeca maratumira cia muingi ugakora ati that's how the money ya county mbeca irora cigakorwo citirahota gukorwo ikioka gwika maundu ta macio turerwo ha maguthondeka bara na maundu macio mothe ugakora the wastage is so high na also about the recurrent expenditure ugakora aruti a wira a county wanaigua na nigukoretwo kwina uhoro ucio wa ghost workers ugakora ni guthondeketwo ghost workers aingi muno ugakora mbeca nyingi iria ciagirire gukorwo ikirutira Wanjiku wira irathie mihuko-ini ya andu through proxies ugakora mbeca icio ni kura irora just today morning guthoma handu ndaigua nginya mbeca iria irari citizen around 6 billion ni iratuikire cia kurutwo na irekero in somebody's private account iyo ni gukuonia if that's the national government ireka ogwo ri what about the county government kumaanisha na county government is misusing a lot of funds ugakora thiini wa uruti wa wira it can be minimized tondu ugwo arauga ati some counties are going over 70% na kuringana na watho ndiagirire gukira hau ugakora there is a reason tondu riria oko ni guthi ku launch a project governor arakuwa andu othe ri ginya aria matari involved na project iyo those people are using fuel they are using county money ugakora mbeca nyingi ni irarorera maundu-ini ta macio ikaga guthie kwi maundu ma gutungata muingi na riu undu ucio niguo uratuma mismanagement ino ikorwo i high na ginya mukianjia kuga uhoro wa kuongerera ri twagirire kwamba kurora how taru icio senate committee no onete iria koretwo ikihoji governors aya ginya ngini marehitha ona ni gukoretwo na maundu ati he governors mara approach senators makamahonga niguo matigatwarwo kurio ciuria haria na undu ucio in public domain some governors are doing that tondu ni maramenya matwarwo haria ni guthinjwo na ni maiyete indo cia muingi na ni undu wa this poor governance ugakora so much of our resources kana mbeca nyingi citu igithire thibitari-ini mabarabara-ini agriculture ini stironeka ugakora projects nyingi thirikari yanjirie they are still stranded tondu stiri na mbeca iria ingiarehirwo hau ri ni kwandikirwo mundu utagirire kwandikwo tondu ukonda akiandikirwo DCC ri and I have no qualification na governor ni murata wakwa guthio jarie na akende mwire njethera mundu wa kundara angimenye uhoro uyu uria wika na kio woka na that information ndangioka for free no kena uge muingi kungirona ni akuia so ugakora mbeca nyingi muno ni irora it is a lot of money irorera thini wa mismanagement na wastage ya mbeca ikora muno ubona mataugite cia mbeca iongererwo ri let us first solve all the problems iria ikoretwo iho especially the corruption problem hau ndo kugite hau gabere na undu ucio ni mwaunyitithania muri inyueri uhoro wa mismanagement thirikari ici nĩ irĩ na kĩndũ tũngiuga nĩ competition ugakora governor ũrĩa wari hau kabere nĩ ambĩrĩirie thibitari yakinya nuthu ũyũ ũngĩ woka akamĩtiganĩria akambĩrĩria project ingĩ maũndũ mamwe maũndũ marĩa maragĩtũma ucio nĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩrehe thĩna mũno thĩinĩ wa development tondu nĩwona governor ũrĩa ũrarĩ kuo rĩ nĩ arenda ku outshine ũrĩa wari hau kabere nĩenda kuonania nĩ no ndute wĩra mwegega gũkĩra
uyu wiho taru for example no heane ka example ka no ndu wikuo urathie na mbere no nyende kuheana na uhoro wa national government hanini guri uhoro wa barabara eno ya Rironi to Mau Summit barabara iyo ri he andu mahetwo contract ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ire yari kuo na in fact mari andu wega muno tondu ni maugite ni magwaka barabara iyo na maugite magutumira around 150 billion kurikia barabara iyo no riria thirikari jeru yokire iki abolish that contract no menye contract yo hebesa cia heanitwo nini kuma nginya NSSF fund cianjiririe wira ku makiabolish yo makihana the contractor uri ukoretwo agi no yo raka mau road agituika no gwaka barabara iriku no barabara yo igitumira 200 billion koguo ni kumaanisha 50 billion ni ciroririo uguo tu ni undu wa differences cia gioteti tondu ni arenda ku outshine ugenie ni ngihota kuruta wira uria mwega gukira president uria wariho kana governor uria wariho riu gakora mbeca ta icio ni ciora tondu 50 billion cituikite ni ciora ri na 50 billion ndirathikagiriria muteti umwe fuataga muno witagwo Dide Nyoro akiuga if we have that billion it can give us free education for public and primary schools na ginya maheo ginya irio ogoro mbeca icio ciothe ni ciora ri ona ayuthi aria maretha mawira ri 50 billion ungikidivide na ayuthi ona $100,000 America na $300,000 makiheo 30,000 per month iyo ni kumaanisha no mariho ni thirikari miaka 2 na nuthu marutagira thirikari wira no tiguka gutwira uhoro wa avoidable houses at ni sustainability ya mu youth tondu avoidable houses icio ndicitaga uguo ni undu wa riri nyumba yo gwakwo na mieri 100 ati kiheaga mu youth wira tondu marauga ni youth marakirietera wira nyumba yo gwakwo ndingini nao na ringi mwaka tondu irako ihenya na mu youth ucio araheo 5,000 kiria 500 per day maybe so that is around 12 to 15,000 per month mu youth ucio and it is not sustainable tondu ni gucoka in the next like 6 months ni mariketi gwaka koguo gutire na wira ringi na gutire giakagwo nyumba hindi ciothe nyumba icio na ndikwenda guthie mwena ucio muno ri icio cia avoidable houses icio ndiraririria ri nyumba icio ni kwendio irendio we wathie ho ni kwenderio ithuĩ turetwo hustlers kana safaras aria turi ni tukuheo bottom up ri ni ona ni personally hau ngenjera ngarihe nyumba deposit ya 1.5 million ngirutako na ona kindu kiuria kinene kingi andu mena kio ri mbeca icio no uranengerwo na rikirwo account-ini yao because ni irakigurwo irenderio do we have the structure ironania ni amarenderio nyumba icio no ngithie boma yangu do we have the list ya andu aria maragura nyumba icio we don't have tondu iragurwo ni andu magacikomborithia andu aria mena mbeca koguo kwaga mibango ndiraga tu thirikari-ini cia matura irambĩrĩria kuma gwĩ thirikari ya national government kana thirikari nene the big road is at the top hari iguru niho hena thina uria munene pio na riu uroka uhinyiririe ginya mwena uyu wa county na riria aria mona kuria iguru ni kurathakwo deals cia kuya mbeca ri ona uguku they will do the same because they are friends nitugucokereria turikire makiria muira tukite hari bereke twambe tutengere ginya kuria county-ini ya kundu gwitwo Nyeri tucemanie na mwandiki witu gwitwo Kamau wa Mwangi nigetha nake atumenyithie uge wa muikari wa mwena ucio uhutanitie na ndereti no ya muthenya wa umuthi. Thank you muno kuma mwena ucio wa studio na ndereti-ini itu igie kigina kiria magavana maretha mwaka-ini wa kigina ukite gukorwo ngiaraniria na muthuri wa nakorwo ari kanjura rungu rwa thirikari cia matura cia tene tuko tukimurikithania maundu maria mekagwo rungu rwa thirikari icio na rungu rwa thirikari cia county na maundu maria mabataire gukorwo magikinyanirio kuma mwaka-ini wa 2013 riria thirikari cia matura ciagiukire na bwana Jeremia Nyaga twire wari kanjura kuma mwaka uriku nginya mwaka uriku na ni maundu mariku mohota gwika rungu rwa thirikari icio maria macokire makiabsorb ni counties na maria mabataire gukorwo magikwo ni thirikari ici gitagwo Councilor Jeremia Nyaga ndari kanju ya Nyeri municipal council ya Nyeri kuma mwaka 1998 to 2002 the council wa guthurwo ward yetagwo Mount Kenya ward iracokire kinyithanio na Rware ward igituika Central ward mahinda maria twandari kanju tutiheagwo mbeca kuma central government not a single coin na riu mwaka uyu wa kigina ni marenda mongererwo ciuke 543 billion na no wega tondu mbeca cikuma kuri central government ciuke guku nigetha igairwo guku
no nä tumakaga må no tondå hä ndä ä yo kwarä na makanjå local authorities ciarä 175 thä-inä wa bå rå ri no nä kuoneka nä ciarutaga wä ra na itaraheo mbeca even a single coin kuma kå rä thirikari na thiri ya mawä ra marä a morutaga hä ndä ä yo nä ta marä kå twakaga mathibitarä nä twakaga macukuru nä twakaga nursery schools nä twakaga polytechnics nä twakaga housing estates ta gå kå Nyeri nä twakire kä mathi tå gä aka kä ganjo tå gä aka Mombi tå gä aka Blue Valley estates na nä twahotaga kå finance operations ciothe na mä cara na tå kahota kuangania mahuti solid waste management na tukaheana maĩ na with a very very small tariff. Local authorities hĩndĩ ĩyo model yacio rĩ itetuaga ta thirikari nene no rĩu kwahanire tarĩ 47 governments with structures o cia thirikari nene president like a president na deputy president oguo onaga deputy governor na chief officers na mawaziri rĩu nĩ ũndũ wa mũikũrũko ũcio rĩ kukia mbeca nyingi muno irathie ku service michara minene na ku service makari manene in terms ya consumption ikiingiha gukira mbeca iria ironganio na mbeca iria mararuta kuma kuri central government. Yes. Na inywe mwana korwo muri in service hindi yo ri riria mukuigwa governors maratinda magitia mbeca mongererwo mbeca ni mumakaga kuona hihi mbeca ici itiracoka go translate to development goko mashinani kama unitoragwo ni hinya muno tondu mananengerwo institutions cia local authorities tuga manage ni tondu ntucanokaga tukiigwa kuri counties nginya umuthi ituraga itari sewer system na ihuthagira kindu gietagwo chura system buhoro ria wa kuongania kioro na bucket guitirira thiini wa ngari gaitwarerwo gaikuririo town gathii gaitara kioro ungienda ugarurukuo wothe no muhaka we ugarure mwikire wa maundu no change attitude no change mutire waku wa wira nigetha wone tangible results. Leu kanjo ibataire gwika atiriri wambe mamenye ati andu aria mararutira wira niyo mari na bata gukirawo because what is happening it is like utonga wa uria urareho thiini wa county governments urahandu hotheke na kuria thi urabata na iguru guspe kuhuthika gwaka aparato homes gwaka kuhuthira makari ma goro ungirora tariu makari ma county governments. I'm not talking particularly about our area. Meruhagio every year those gazellas mane gari da kuma million 13 million going to 23 million na gutire ka county government tari na makari macio. So there is a lot of wastage na kwaga kurora priorities na kwaga kumenyerera that true public finance area men interested to nayo tondu they want to live large as opposed to transformation ya muturire wa andu aria mari guku thia matumite devolution ireho. So the actual essence ya devolution ndihuthiritwo ria yagiriire tondu bataire kugia na impact tondu mbeca ni cioka guku niguo tondu taithu hindi atutaga wira ucio twathondekaga policies na bylaws iria local based kuringana na matura maitu cia guthondeka revenue nacio ciringire yonekaga nini ya menyagirirwo na ika accountirwo to the last coin na nikio kwari committee ya finance of which was the chair ni ahotaga gwika maundu macio makugea tubeca tu nini na ukaga kirio cia kwaga mishara na ugakorwo kuri maundu marekika nginya mawodi-ini twahotaga kuhingura mabarabara twahotaga guita njira maramu na twahotaga ku service street lights na tugekira introduce street lights kuma town it was a pure a town affair central business district affair tugatwara matura-ini na twahotaga nginya kuona mbeca cia gutwara grants to community development projects na twahotaga kuheana bursaries from the same resources tuganagia guku magigeria gwetha model ya kumenyerera mbeca iria maheo ni makuhonokia mbeca iria igutuma impact icoke guku thi as opposed to kumongerera riri. Thengio muno bwana Nyaga na ikuwa na kitu muri mwena ucio wa studio ni woni kana insight cia uria thirikari cia hindi ona thirikari cia hindi no irakiruta wira itemini ria gutigana cia kinyaniria their responsibility kana wira uri ithukiirwo ni muingi gutigira ni wakinyirwo ni utabarira ciothi wa na mbere. Jokie mwaro mwena ucio wa studio.
nä ngatho Kamau nä twagithikiriria muthuri ucio na nä akiaria na njira nyandanduku akiuga uria mahuthagira mawatho ma bylaws na maundu mau mothe nä matigagirirwo no na akikiria akorwo agitindikiriria makiria nä kuga kwina wanangiki na kwa kurumirira kwa kigina na njira iria yagiriire na tuko tukiingira matura-ini na no ukorwo gitwandikira kuhitukira 2288 na oho mitambo yothe ya Inoro TV tuko tugithoma ndumiriri yaku reke twambe tucoke kuri we nigetha turore kuria county ya Nyandarua riria twaririria uhoro wa muthuri ucio akiaria ni auga marora devolution igiuka yari ikinyanirie motungata no maundu maingi ni maria matakinyanire umuthi uyu hari mbeca ici governor marenda ciongererwo ri ni marauga wa mbere ni marenda ta bilioni ici 10 ni cia guteithiriria muno uhoro wigimaine na UHC atungati ya arwaru kuria matura-ini kwa ndandura tubarabara kuria kwanyu kwina andu acio ni mumonete makiruta mawira macio ko ni arigitani ya UHC ni muonete bara icio igiakwo tondu Nyandarua ni bururi ukiri na bũthi wa irio arimi ni marahota gukinya thoko-ini tukeriria uhoro wa mbeca ici marenda cikiongerwo nigetha igithondeke tubara ithuĩ especially tutaikaria Nyandarua uhoro wa universal health care ndutukinyeire tondu universal health care ni kuga ati mwananchi wothe ni abatie gukinywo ni motungata ma urigiti uria ari okuri ari ndarabatara kumagara kuraihu guthi gwetha urigiti riu ithuĩ especially ikitua gukuhe nginya na thibitari ta riu twakaga itagwo JM hospital yambiririe hindi ya governor Kimemia JM hospital ikoretwo under construction for the last now close to 10 years na thaa ici ndiri yarika it's just a standing structure rais okaga kauga ni akumirikia governor akauga ni aguthii na mbere na kumiaka no tutingibure muno county government nikio turauga ni undu wa kindu witagwo intergovernmental relations unyitaniri wa thirikari ya county na national government ni tondu ta riu ithuĩ county ya Nyandarua turogotaga revenue ya kindu milioni 600 we collect our own source revenue is less than 1 billion county ta ya Kiambu marogotaga financial year no tuli mararogotire 5.5 billion na projection ni ati ni megukorwo makirogota nginya bilioni 8 no ithuĩ tondu tutie na own source revenue ni turabatara intervention ya national government nigetha facility ta icio cikwamite tuhote gucitindika tondu ithuĩ magoti kuria turutaga magoti reke njuge kiria gitumite tutikarogote magoti na njira njega ni undu wa kindu gitagwo system ya mirogotere ya magoti ugakora mbeca nyingi cia thirikari ni irora na county ya Kiambu the reason mahotete gwika ati tondu mahingite loopholes cia bia cia thirikari gukorwo ikiura hamwe na county ya Murang'a na nikio wonire mundu witagwo Gladys Wanga agita mundu witagwo governor wa uria wari wa former governor wa Laikipia athia muteithiria horo wa kurogota magoti na county ya rogotaga less than 1 billion area itagwo Homa Bay county umuthi rogota 1.7 billion ugu ithu ni turabatara na ithuĩ guthondeka our own source revenue nigetha twagairwo equitable share itu tukahota kukanira biria twagota twatwarithia development itu ugu universal health care itu ithe muno barabara cia gwitu ona kwi mimi ithiaga na mbere ikiuga ati andu a Nyandarua mona bara no gucimaira macimaira tondu gwitu gutire ki gutire bara no njuge kurikana na mbeca iria turona tari ithuĩ twina budget ya mwaka mugima ya around 8 billion shillings thini wa equitable share turaheo ciringi bilioni 6 tucoke turogote milioni ta 600 so we have a deficit of 1 billion shillings thini wa budget itu bilioni ino emwe tutire na kuria tukumurita nigetha tukinyanirie budget andu ta ya Kiambu mena budget ya like 24 billion shillings riu ithuĩ tugikauga ni gukinya maundu maria andu a Kiambu mareka na nikero ugire MP umwe akiuria ati kai thirikari ya Kiambu iraruta mbeca ku cia gwika maundu maya mothe no ingiciria ni prudence kuhuthira resources na njira iria yagiriire ona cie nini ni gutuma muthi gikiro kiu kingi ugu ithuĩ twina thina wegie health care reke tuke kuri we KK mundu anjira haha ana KK akiaria wa maundu maria thirikari ya Kiambu ireka gavana gutire na bara ya matangi bara ya Ruiru matangi ndiakirwo ina thina gavana nene akiriire andu ni gukorwo akimathondekera tucoke hau hetu barabara muira tugucoka kurura maundu mau tukiaragiriria horo wa wastage tumundu ta bara nicio mbeca iria makiria marenda kuongererwo marauga uhuthiri wa UHC universal health care na waki wa barabara kwanyu kuhana atia gwitu ngwirie ni kuria gugwitwo rari na nguga ona rari yagirire irutwo rari irutwo Kiambu
itwarwo Nyandarua tondu twahana na gifara tondu bara ya gwitu ni njuru piu tikoragwo na bara ona no uge ku tikoragwo na atongoria na ndikio ithuĩ twita mbeũ njĩthĩ twĩumĩrĩtie tarĩu nĩ ndĩumĩrĩtie na nĩ ndĩrarĩria andũ arari na ngamera nĩ makwenda the right representative thĩinĩ wa bunge na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MP rally 2027 tondu nĩ nyonete kwĩna a lot of differences kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara gwĩkwo especially kwa identify tondu hena one problem ya identification ya bara cia county na bara cia national government na wathiĩ tarĩu nĩ ũgũkora ingĩ makiuga thaa ici atĩ tarĩu barabara ya Mau Mau Road barabara ya Mau Mau Road kũratuĩka atĩ rĩu marauga nĩo marehe mbeca icio cia gwaka barabara ya Mau Mau Road no reke ngwĩre barabara ĩyo contractors arĩa maraka barabara ĩyo marehetwo nĩ Uhuru wa Kenyatta na nĩ mahetwo mbeca cia gwaka barabara ĩyo tondũ nĩ ũkĩũĩ it's all about the private partnership PPP koguo nĩo makaga bara ĩrĩkũ ĩyo marĩhwo nĩ thirikari koguo the money was there the company had the money ya gwaka bara ĩyo rĩrĩa kwagĩrĩra thirikari njerũ yokire ĩkĩrũgamia bara ĩyo gwakwo nĩguo magoka haha mũico-inĩ twakuhĩrĩria ithurano moke mauge atĩrĩrĩ ithuĩ na nĩ ithuĩ tũrakire bara ĩrĩkũ rĩrĩa maimpichaga Rigathĩ wa Gachagua rĩ tuonire William Ruto uma na ndege gũkwathie China agĩkomba 40 billion akomba mbeca icio nĩ ciokire akĩmanengera auga atĩ nĩ cia kũrĩkia bara ĩyo no stiari cia kũrĩkia bara ĩyo nĩ iria wonire gũkũ magĩthiũrũka na ndege maugage nĩ empowerment projects nĩ join wacio na empowerment projects ciatwaragwo pa constituency cia andũ arĩa makĩrĩ brigade ĩyo ĩtagwo ya two term nĩo magĩthiaga makĩheanaga o constituency I think 10 million no na mbeca iria ciakinyagĩra mũingĩ ciarĩ 2 million 6 million cia gũkĩrĩha maguta ma ndege gũgĩikara wega na gũthondekerwo hema mathondekaga na milioni 8 milioni 2 nĩcio waigua andũ maragayana ciringi 168 ukona mbeca kuria irorera so 40 billion ciurite na undu tocio ri that is mismanagement and the highest bad use of the office na tuoka ha twetana tuga mundu ni muici mundu akauga atiri twarumana mundu obire gĩuka akĩya ngoro citũ agĩuka kanitha kũu na Biblia agĩya ngoro citũ tukimwĩtĩkia rĩu akinyĩte harĩa office yetu twĩcirĩtie nĩ gũtũteithia nĩ gũtũtake from bottom up agatũiya makĩria mbeca cikora na nikio iguaga gukirwo Kasongo ni wanta tondu wa maundu ta macio no tugithia ri twarora thirikari cia county maita maingĩ nĩ irorwo ta thirikari nene ona tukiugaga mbeca ici itirahũthĩrwo wega cikauga mbeca ici ciroka cicereirwo ciroka citarĩ njiganu ihinda rĩgathira igatuĩka nĩ igũcokio treasury naho hau atia rĩu hau nĩ another major problem tondu governor agakuina rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ ri mbeca nĩ irandirĩo tarĩu nona maundu macio ma bara niĩ no ngwĩre na county ya gwitũ Kiambu nĩ kũrĩ haro nyingĩ mũno cioteti na nĩ igiragĩrĩria ũkũria nginya wa gwaka bara ta icio ta kũu gwitũ rarĩ na maundu macio mothe tondu nĩ rakora andũ arĩa tarĩu na ndingĩgĩtigĩra kuga nĩ wakora mũndũ ta majority leader na mũndũ gwĩtwo majority leader nĩ mũmbunge wa Kikuyu na mũndũ gwĩtwo wa Matangi matiguanaga ũgĩkora majority leader nĩ ana understand all those structures cia mbeca gũka county ũgakora mbeca iria nyingĩ cioka cia gũthondeka bara ingĩ igĩathondekire rari ciathi gũthondeka Kikuyu wathi Kikuyu no kurakora bara cia rami tondu mbeca iria ciagĩrĩire gũkoyanio 12 counties 12 constituencies cithiĩte kwa mũndũ ũyũ ũmwe tondu we hakuĩ na president magathaka corruption ciao hau cigathi ku develop constituency imwe agathie geka ke event kinene kuria Kikuyu ahenagia andu a Kikuyu atiriri nona uria ndutite wira na hindi yo ni mbeca cia andu arari ciitwo andu arari makaga bara ni undu wa mundu tocio na ndikio ni ndirauga rari ni rani the right representative ni ndimeraga ona renda ndathi kwaria na ukuria ni ona ko ngatarurwo mubuto ta muthama ndi ku bunge yo reke ngatarurwo tondu indo iria turetia ni indo citu na nĩ turutaga taxes tarĩ gwitũ kũrĩ arĩmi ona tarĩngĩ matharũ marĩa we ũrarĩire hwainaga kima maraumĩte ũrari kũu nĩkuo kuma indo iria nyingĩ mũno cia ũrĩmi cirĩagwo gũkũ Nairobi na Kenya yothe koguo nĩ kũndũ kwagĩrĩire kũrorwo na bara cia kũu ithondekwo koguo na gũkĩragwo ũhoro ũyũ wa kuongererwo kĩgĩna gĩa county nĩ hagĩrĩire harorwo mũno nginya thirikari ũrĩa ĩrĩ dispersaga mbeca icio tondu thirikari nĩ ĩracererwo mũno na ĩceragĩrwo ũguo nĩguo andũ aya makorwo matinarutithia mbeca ici wĩra cicokio kũrĩa tarĩu ngĩthiĩ ũrore auditors general report niĩ governor ũrĩa twĩ nake rĩ no ndĩmũhe kongore kidogo tondu niĩ nĩ nyonete tũmaũndũ areka ndagĩthi kũrĩa macinani nĩ thikangagĩrĩria ngakĩigua kabanga governor ũyũ
gwakwa ri ngurwe ndina cio ni ciake tukuku ndina tueni twake at least besa iria we arona ni arageri ku empower muingi uria ni agereti kurora maundu ma education no besa tondu ni ceragirwo ringi maundu ma bara nimo aremetwo ringi kurora muno koguo igirora empowerment area ekite ni empowerite murimi muno na arimi kuri ingi ni yake ni muno na athi ku ni urakora ni mara support governor ucio wi ku tondu ithuĩ tukiria kiama kia DCP na ni tusikizaga ground na ndasikiza ground kuria ni ndiraigua marauga niwe maragweta muno tondu ni marakiuga wira uria monete amarutĩire no uthina uria munene urarĩrĩrio muno ni uhoro wa barabara tondu uragikora makiuria ni kibara tutagithondekeirwo riu gagikora one of the main reason niyo tukugite ya mismanagement na another reason thini wa disbursement ya besa ugakorwo kwina a lot of corruption ya politics okoni ndiraina rwimbo rwaku okondi guka njuge two term gwako gutingikirwo bara taru he mundu ngirikiriria he muteti wa kumaramu wendire kuhurirwo Murang'a okite kauga mimi ni wa two term ati tondu inyu andu aguku Kiambu muita diaspora ithwe agikuya na kuria Ramu twina mathina maingi muno tutikoragwo na bara na kinaki niguo ageragia kuga akiuga riu nie fosetwo ngoro yake yari one term anyway women repetagwo Muthoni no ngoro yake ni one term no rauga nie fosetwo kuga two term ati tondu nijerirwo ni gathondekerwo bara atakiri gatiba andu yugite ati no muhaka wende president atakire mutumia waku there is nowhere it's written you should love him to bring development in your area utiagiriire oguo weagiriire gwika kuringana na uria katiba yugite na differences area nene nere tumite ginya gwiturari kwage bara muno niyo ya gukorwo ni oteti ugakora ateti aria matiraiguana ni marageria gukorwo ma tariu ndiraigwa president yagoka Friday na guku na kumatangi kunjira kurora mabara macio bara matangi na Kibo na henge ya haria witeithie hau ndiwitane tagwo Nyasafa ni agoka kurora bara icio na bara icio ni njuru muno no ungithie na ku county ni collectete besa nyingi muno otoria waigwa muthuri uyu akiuga in fact ungirora ithu 2013 twa collectaga around ba collected around 14 billion it has doubled now it is 24 billion per year besa iria turaheo ni thirikari nene na iria tura correct because now if they are correcting around now 5 billion na mara approximate ku correct 8 billion anyway no juge Kiambu kwina population nene gwikira Nyandarua maybe that is the reason na Kiambu ni gukiria andu aingi muno marakihura biashara na nona Kiambu hakuhi Nairobi ukarora constituencies icio ni urakora cina andu tari wa gwitu constituency ina andu aingi muno na oguo turi aingi ni nda supportaga horo weragwo wa one man one vote one sharing so it was a better one tondu no tuone more resources tondu twakorora factor ya population no twicirie ringi ni turaheo besa nyingi but twarora andu aria twinao we are so many so besa icio no ikorwo citiratuigana na nikio ndakwira tari uguo nyona governor wa gwitu akiheana fertilizer akiheana mbembe akiheana indo icio kuri arimi ringi we arorete undu uria ungi empower muikari wa Kiambu akona ringi ni through urimi angimahe na manager taru nona maundu ma avocado ginya ni marahingũrirwo ni China koguo ni tugukorwo tugitwara indo citu na nja wa bururi so that is a good move no ni twagiriire turore ona mbeca icio ikiongagirirwo ni ciagiriire irorwo wega thini wa management na turore leadership itu ndiri na a lot of politics inside it ninguka turore hau ha politics na makiria riria turariririo horo wa uteti gatagati ka thirikari nene na thirikari cia matura no tutanaingira hau uhe uteti ucio tondu tukurakaguo ni uragikururia uthii wa na maundu ma uthii wa na mbere ri reke tuke hari Jimmy uteti o uyu ri ni ura affect gatagati ka ngucanio iria cikiri ho ringi Senate MCA na governor ugakora nigetha kigina kihitukio ka project fulani ni renda yikwo ugakorwo mbeca ici nikio kironeka citiraruta wira no matiete ni bitana ruta wira ni ngucanio iria cikiri kuri no tuge ni kuri kindu etagwo political interference ni hindi ria uteti woka gatagati-ini ka uthii wa na mbere ugakora ringi hena muradi ubati gukorwo ugikwo no ringi either governor kana MCA kana mundu o wothe akaingiria uteti gatagati-ini kau na muradi ucio ugatuika ndurahota gwikika na njira njega na riu njuge problem ria twinayo ginya thini wa county government citu ni hindi ria kwagia na relationship ya the assembly na the executive ni tondu roles cia MCA ona ni ndirahura ni giti kia MCA 2027 thini wa odi etagwo Gathanji wira umwe wa MCA ni wira witagwo wa oversight
na harĩa MCA mafĩraga mũno na nginya kũrĩa National Assembly nĩ oversight. Wĩra wa representation nĩ marutaga wega mũno na wĩra wa legislation nĩ marutaga wega, no ha oversight hakorora kana mawĩra marĩa mabatie kũrutwo nĩ thirikari nĩ marutwo na njĩra yagĩrĩire, hau nĩho harehaga haro. Nĩ tondũ ũgũkora MCA for example hĩndĩ ĩrĩa mainjinia marenda tuge nĩ borehole ĩrandirirwo ta harĩa haitũ itũra rĩtagwo rĩa Goodfo, ũgakora MCA nĩoka nĩ acenjia harĩa engineer onanĩtie borehole ĩndirirwo, so nĩ eheria expertise aingĩria political influence. Ako engineer araugĩte borehole ĩkũndirirwo mita 100 nake MCA ũgakora nĩ eka ungumania fulani ndina kinya mita icio, so borehole ĩyo ĩkaga kuma maĩ. Rĩu ndia kwagĩa na political interference ta ĩyo rĩ, no na rĩu nĩ twa clip project ĩyo, so borehole ĩgacinkwo ĩkaga kuma maĩ, no tondũ andũ marĩ na interest na kĩrĩa meko gain thĩinĩ wa project ĩyo rĩ, wakora project nĩ yathira na mbeca nĩ ciorĩra na mwananchi ndanateithĩka. Nĩ thengio, nĩ ngũcoka harĩ we rĩngĩ, no ndĩrenda twambe tũthi o kũu kwanyu Nyandarua tũcemanie na mũndũ ũgwĩtwo Simon Ngure, nake atũhe uge wa mũikari wa Nyandarua na makĩria wĩgĩmainie na ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna. Ngure, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwara ũcio nĩ waku. Ngatho cia mwanya studio ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete, na ũmũthĩ tũkĩrĩ mĩgũnda-inĩ gũkũ nĩ itũra rĩa Kamũyũ ward-inĩ ya Mĩrangi-inĩ gũkũ arĩ kaũntĩ ya Nyandarua gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau. Tũkorwo tũkĩigua woni wa mũingĩ wegĩmainie na rĩendekithia rĩa kanjũ ya magavana gũkorwo makĩongererwo mbeca iria mamũragĩrwo kuma kũrĩ thirikari nene. Na karibu sana Inoro TV, tũtarĩrie rĩtwa rĩaku na hihi we wĩta mũikari woni waku wegĩmainie na rĩendekithia rĩu nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa makwa wĩtagwo Stephen Ngũgĩ wa Kĩmotho. Rĩendekithia rĩu kuga atĩ horo magavana mongererwo mbia, tũtiraga mongererwo mbeca, nĩ mongererwo na mbeca icio maratuĩka akuongererwo na moka matwĩkĩre maendeleo thĩinĩ wa macinani, no ti mongererwo mbia macige maobici kana macokia treasury. Thengio mũno. Nĩ ngatho mzee, ndĩrona ta rĩu haha tũrĩ harĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio ũthii wa na mbere. Hihi no wende mbeca icio ciongongererwo kana ũngĩenda mũramatĩre wacio ũkorwo hana atĩ arĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere? Harĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Kamau wa Kĩmotho na ndĩ mũikari wa Kamũyũ. Niĩ no njugire mbeca icio matige kuongererwo tondũ ona iria menacio matiratutĩra wĩra kaũtha kwagĩrĩire, koguo na mangĩongererwo mbeca icio no megũcihũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire, koguo niĩ ingĩhoya mage kuongererwo. Thank you. Tukirigia nawe mzee, woni waku nĩ ũrĩkũ? Hihi turona ta kaunti ya Nyandarua nĩ gũkoretwo na tabarĩra nyingĩ rĩrĩa cirabatara mbeca, rĩngĩ mĩthondeki wa barabara, mataraca. Hihi we no ũnyite mbaru rĩendekithia rĩu rĩa kanjũ ya magavana? Marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩmondo Njoroge, na korwo nĩ njũriũ no njuge mage kuongererwo nĩ tondũ ona iria menacio itirutĩte wĩra kũringana na ũrĩa mabangĩirwo. Korwo no matuĩke a kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mauge mongererwo na no tuone arĩ wega makĩongererwo. Thank you. Ũcio nĩ woni wa aikari a gũkũ Kamũyũ, na nĩ woni tũgũkorwo tũgĩthikangĩrĩria matũra marĩa mangĩ kuona mathĩna ma matũra matiganĩte matihanaine ũguo. No ũkorwo aya marenda rĩngĩ itikongererwo, angĩ marenda ciongererwo, ũguo o mũndũ na woni wake. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Kamũyũ gũkũ arĩ Mĩrangi-inĩ kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure, ndakĩigua athuri acio marauga citikongererwo, na to tũkĩrĩ na mũtongoria kuma Nyandarua tuoka nĩ egwĩtwĩra hihi we kwenda ciongererwo kwao kana citikongererwo. Reke twambe tũikĩrie o hanini nĩgetha twacokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
ugetha handu ngigithia kana handu ngikara goko mwena wa Nasho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iriganite na barabara Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mikoyo-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716 373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Karibu ureta sikiza kuhinya *811 *496 hash. Bei yako udhiria mutorere na sikiza na Inoro ni mushi wa aini othe. Thutha wa gukorwo kimenya uri igongona riri ria bata hari munene. We nduri guku. Ngurie kiogorokete. We ni uramenya uria guguthie vila menya uma. Gugukorwo na thina munene. Kwaria uma ni gutuithania cira. Mahoya matigie ndagika 20. Fati endekie mucemanio nigetha njoke mucii. Mwathani ndaguthaitha ndeithia. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Yitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya mwiroreri bio thiete na mbere gutwarana na ithuĩ twacokereria o ikereka ringi na makiria kiria turarora muthenya wa umuthi ni ndereti igimainie na kuongererwo guku gwa kigina gĩa county. Gavana makoretwo makiuga mahinda kwa mahinda kigina giki gitiraigana na makiria ndaikeno kiria marauga muno ni kiongererwo nigetha mahote kuriha mishara kwina andu aruti a wira matarihitwo mahote gwaka barabara mahote kuriha atungati ya arwaru nio tugaga kana tukimetaga UHC na tumaundu tungi tuingi no kiuria kiria twina kio muthenya wa umuthi bilioni ici 415 makoretwo na kigina kiria maramukiria ni gikoretwo gikihuthika uria kwagiriire. Wewe muikari wa itura riria uri ni uraigwa impact kana ni uraigwa uritu wa motungata ati ni maragukinyira na njira iria yagiriire. Tutanathie breaki tuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua na makwa makiuga kigina kiu gitikongererwo matirona uria kireka na tondũ twina mutongoria ugo kuma Nyandarua kenguhe kanya wambe respond direct iyo. Ni ngiuga wa mbere kigina kiu gitu tuheagwo ndakorwo ndatariria a few minutes ago ati county ya Nyandarua turarogota milioni 650 which is very little money considering ati mbeca iria tuheagwo hari equitable share turaheo ciringi bilioni 6 na hindi yo county ya Kiambu equitable share maraheo ciringi bilioni 12 na ona kwa mena population nene gutukira you know equitable share iheanagwo kuringana na maundu maigana ona kuringana na population kuringana na poverty index kuringana na kindu twetaga square kilometers na thĩinĩ wa consolidated fund ya thirikari kana iria twetaga account meja ya thirikari haria mbeca ciothe cia thirikari ithiaga tugaga twambe tweherie 0.5% ya kuiganania marginalized counties kana county iria cianakorwo na historical injustices so ithuĩ ta county ya Nyandarua na nĩ kucokeria senator witũ wetagwo John Methu ngatho nĩ atindĩkĩte county ya Nyandarua tukiambia kuheo part of the ino wetagwo equalization fund nĩ tuongererwo milioni 300 kuma hari consolidated fund nigetha to boost kigina gitu so ni no njuga tubatie kuongererwo mbeca tondu ta riu thibitari ya Huho-ini dispensary itu ya Huho-ini
ukora ndiri na ndawa dispensary ito ya Boima ni ukora ndiri na ndawa ndiri na staff wa kuigana so riria tuga tutikongererwo mbeca ithuĩ no kũhinyiria tũrehinyiria ta aikari so ni ingiuga kĩgĩna kĩu kĩongererwo nĩgetha thirikari ihote kũhe andũ ECD njega ta iria cirakwo kũrĩa kũngĩ tuhote kũmahe barabara njega ta rĩu thĩinĩ wa ward yakwa ya Gathanji for example twina bara nyingĩ mũno kũu itarĩ passable na rĩrĩa twina kĩgĩna kĩnini gĩa gũthondeka bara ũrakora nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo patching handũ ha gũthondeka bara ya kilomita 1 nginya ĩrĩke ugakora turathondeka kuria kwina marima kuria kuingi tugeka atia tugatigirira uguo nie kono tuongererwo equitable share na first of all constitution ni irauga ati mbeca iria iraganio ma county ikorwo cire 15% na ona ici bilioni marauga bilioni 4 or 5 billion ite yakinya 15% ne 14.3% which is below the constitutional recommendation so ni ona ikiuga ciongererwo ona ikire 15% we go to 20-30%. No turia tugire haria mbere ciongererwo still bado to minimize wastage. Tutigakorwo turakinyira irio iria cithaburia na iria cithani tutiekete atia tutininite. Ni ngatho. Keikeire kenjuke hariwe. Twarora mihuthirire ya mbeca ici taru ni ndaigua kiuga okorwo ni kuria kwa Kiambu ringi ni kuri tumaundu governor areka akarwa ringi akona priority yake ni urimi akaheana tuguku tucui tutatu. Public participation hihi ni tekaga chance ni heagwo mweke wa gutigirira ati riria maundu maya marekwo ni tukahota gukinyira tuge ithuĩ twendekithĩtie undu nigetha mbeca citu itikorire reke nyambĩrĩrie na kuga taru tungirora ũhoro ũcio wa public participation ni okire ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthondeka constitution ĩno ĩrehete devolution na ni ũkũririkana he mũthuri wetagwo Yash Paragai wahetwo wĩra nĩ mũndũ gwĩtwo Moi athiũrũrũke Kenya ng'ima we mawoni ma andũ marĩa mangĩenda gwĩkĩrwo nĩ thirikari na ngwĩciria hau niho how maybe devolution government was born koguo no njuge public participation nĩ ĩteithagia hanene mũno andũ kũmenya accountability ya maũndũ marĩa maroka gwĩkĩrwo nĩ thirikari na reke njuge rĩngĩ follow up no ĩngĩkorwo ĩna problem tondũ nĩ gũkora rĩngĩ andũ ona moka public participation ya kũrio kana no twĩke ũndũ mũnarĩ andũ acio nĩ makuga kũringana thĩna ũrĩa maragerera kũ no tũbatare bara ĩno kĩ na ĩngĩakwo kĩ no rĩu follow up nĩ ĩkoragwo ĩna problem so rĩu ndũĩ gũthi kũria ũkĩũria although maybe a government office kana county government office ya governor is a public office everybody is entitled to go there and ask questions no wakora rĩngĩ o mũndũ ena tũmaũndũ twake koguo wakora matirabuatĩrĩra mũno no niĩ no njuge county government nĩ agĩrĩire gũkorwo ĩgĩtake a bigger role into our development ona ũngĩririkana mũndũ gwĩtwo Raila Odinga atanakua na ngoro agĩthiĩ na mbere ku rest in peace nĩ aragia ũhoro wa kuga nginya CDF ĩrĩa heagwo mbunge ĩnengerwo county government ageragia kuga ũguo nĩkĩ tondũ nĩ mũndũ ũyũ wa county kana MCA na governor nĩo marakinyĩra Wanjikũ mũno umenye nake MP athiaga ku represent mũndũ kũrĩa bunge ya gĩbũrũri na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga uge ũguo rĩ kana mbeca ici ciagĩrĩire gũthiĩ gwĩ county rĩ nĩ tondũ nĩ augaga county nĩwe wĩna mũndũ no ũraikara na mũndũ harĩa mũno na ona no aragia ũhoro wa bursaries akauga we can abolish bursaries and have just one fund for education maũndũ maya nĩmo mangĩ reduce mbeca no ũtũmĩki wa mbeca tondũ rĩrĩa gwagĩtuĩka nginya rĩu gũkinyĩte handũ nginya president anga nĩ arĩheana bursary tondũ gũtirĩ mũtongoria ũtakĩheana bursary gwĩciria no senator gwĩciria no senator ũtaheanaga acio angĩ othe nĩ maheanaga tondũ MCA nĩ akĩwakaga na governor makaheana bursaries no niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ angĩ ngaigua makiuga this education can be free by the way in Kenya ũngĩthikĩrĩria no ũngĩbuata mũndũ ta Ndindi Nyoro ta rĩu he ibuku nyandĩkĩte rĩtagwo Beyond Uhuru ndĩrarĩria ũhoro wa economy ya bũrũri rauga ati we are in the last liberation ya economy na ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ njarĩtie ũhoro wa voices of liberation andũ arĩa makoretwo makĩrũĩra economy ya bũrũri wa Kenya na he andũ ngoretwo ngĩthikĩrĩria mũno ta Ndindi Nyoro na nĩ ngoretwo ngĩona akiuga how possible it is for us to have a free education it's very possible tondũ mbeca iho na no thina ukagira muteti ni arenda athi na bursary niguo yarĩrĩrie nayo kwĩ Wanjikũ ndakanage gĩtĩ gĩake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ if we don't change that mindset tutũre na mindset ya gwĩtĩkia atĩ itangĩtwarĩra mũndũ tangible money
ati niguo kugie na development niguo guthurwo ringi data mubuge kana data MCA undu ucio niguo tucoketie na thutha because all those things uses a lot of money. Riria MCA hold mucamanio wake wa kuheana basari, women rep ke the same, governor ke the same, MP ke the same, besa icio ni irore ni kura irora no besa icio ngitarari tari besa iria iratuika ciuraga thiini wa bururi wa Kenya. Right now they are saying according to Auditor General's report ni kuratuika turaruza around 4.5 billion daily. Ede Uhuru tueragwo 2 billion, that is tureno ni 4.5 billion. Kila siku pesa inapotea. Ogigitara in a year, that's almost a 1 trillion. 1 trillion ni pesa nyingi muno ciurite. Na pesa icio ciurite ni kumaanisha he maundu maingi muno matangikika. Anake aya tumiraga bara agency tugathi kugoma kuria bara twagite mawira. Our cry is for job opportunities. Ogikiaria horo wa 1 trillion enwerora ikaga gutuika wera counted. Ekagiriria anake ingi kwaga mawira. Tariu ni thomete ndina digiri no ndona ginya wira. Why? Because the government is misusing the funds. Na riria misuse ogirora ta maybe 1 trillion na tugikuga o mundu aheo ngiri 30 per month. Ado milioni imwe. That means maybe they can be paid up to 2 years. Ogekora besa icio ni kura ciurite na besa cia gikoro ni kura irora na irorera national government kaba igithiite county government. Oko county government ni kuhota ku manage wega ri na ni kuhota gukorwo igiquestiono ni EACC tondu ni gukora ringi aria mekure iguru you can never know because politics are there is a lot of things that goes along politics lines kuri andu aria most powerful haria top no thini wa county government it might not be there tondu kwina a lot of things tondu ginya budget yo yothe gutumika no muhake person county assembly. The problems comes here. He undu maybe handu haria koragwo na thina muno ni haria iguru tondu twari uhoro wa national government ri abunge ni matumagirwo uru muno ni executive. The registration part of the government ni tumagirwo uru muno ni executive ni president. Tondu wakora president ena interest cio ndu fulani. Tariu we ni uraiguire na ndiuka no horo cio ni ugikinyite guku kwa mohoro ati tariu he ni urigwa he undu bara turihuragwo bicogu atengera ngari ugetio besa ni andu akena no kuratukire tenda andu aria mahetwo tenda iyo gwathio thutha kwarorwo kambuni icio iracoka he mundu wi thirikari-ini wanyita kuguo mundu ucio wi thirikari-ini no bangite kuya andu besa icio citiroka iteithie Wanjiku kana iteithie ku maintain mabara macio iroka iteithie mundu ucio orari uhoro wa maguta ukaigwa he mundu urakareri araheni andu ati anagukoturukana ni warakira reri no kuratuka ni reri yake araka arehage maguta twiragwo he maguta monekire ku no maguta macio matiteithagia bururi it belongs to somebody in government kugo ti besa turategemera no irehe ukuria wa bururi na on top of that besa no kura irora warora uhoro wa SHA taru implementation ya SHA tu yatumirie 104 billion taru ni to ndari NHIF ni ndari hakuma hendeyo NHIF ni ndarihite almost 7 years na ndariha 500 per month na ndariha 500 per month ndarihite 7 years giukagirwo ni ndirarutwo NHIF ni undu ati na corruption ya gai na andu ndwarwo SHA na ndatorwo SHA ngirwo no muhaka ndire 6500 ngiamba ngimoria mbeca iria ndarihite miaka 7 ciathire ku irathire na niguo ngimenye niguo ngiriha ici ngorwo ngimenya iria ithiete ku andu acio marerwo ni macireire ni mekire corruption ni manyitirwo ni mohetwo me kamite niguo tukimenyage ona tukirihaga na ruo ceno mbeca iria twarihite hau gabere ni cia kimenyekana kuri ingi trace ona icokio ukona ati mbeca ta cia for example yo SHA ona wariha 6500 iyo ni kumaanisha ni yani cover for a whole year no ndathie thibitari-ini ndirakora SHA is not working. The reason we go andu makiuga uguo ni tondu ukoraga wathie we ni urihite yagerire guteithie no ikarega guteithie tondu ireka atia irateithia mundu umwe haha ikaruga andu angi 20 niguo teithio cio ungi the program ungimirora kuringana na vision iria mari nayo ri anga yari program njega ni kuringana nani no yaugaga ati ni guteithia mundu utari no hoti akahota kurigitwo no ko urihite ndararigitwo ri ucio tari no hoti no ateithio kweli it cannot be possible riu gakora maundu ta macio those gaps nicio iratuma tukorwo twina a lot of questions
na nikio igwa kiuga ni ndira support uhoro ucio wa Raila Odinga kuga so much funds should go to the counties. No now county hagakorwo na problem tondu riu nake governor ni arathia karwara murimo wa president akauga oko MCA ndari thutha wakwa ndigwika maundu gwake ugakora ikwa tu add on what he said au murauga horo wa kuongerera mbeca cia county how to andu Nyandarua marauga ni actually no back muswada warehetwo ni the then senator wetagwo Irungu wa Kang'ata hindi ale senator ni endekithietie kugia na kindu wetagwo Ward Development Fund tondu MCA niwe mundu uri okuhiririe mwananchi muno. MCA ni njo itura riakwa kuma kona nginya kona, kuma kundu twetaga Thunjui kuthi kundu twetaga Bahati kuthi kundu twetaga Gwacui tubara tu tuothe ni titoe hakui every homestead. So hindi ria mbeca icio cingiuka cikuirie mwananchi na nginya MCA ono ngirora harambe ciothe cire itura riu ni rucio ndina harambe itura ritagwo ria Kahuruko ya Murwaru na Saturday twina harambe ingi nikio raigua kiuga Shadira ruta wira twina harambe ingi itura ritagwo Thunjui o ya Murwaru. So kandi icio ciothe MCA no nginya abe akinyo ni horo riku kamwiro kinyire governor kana atongoria cia ngiri MCA niwe wa mbere na niwe tugaga niwe the last line of defense ya mwananchi. So ni uri muno aiko the last line ya defense ya mwananchi ri ndari na kiti tire mbeca ni mahoti uko me na kiti nigetha riria ndarasha yathuka itura ria kuri ni ukuhota nginya ko mobilize youths magathondeka kindu gitagwo company ukahota ko award tenders nigetha no magekira mbeca ki muhuko tondu riu riria mari gikinyira governor ri amateithie guthondeka gikundi niki gikoragwo gigitumi kinene gia kugiriria MCA akorwo akiheo award fund ni tondu ndiri watho-ini hatiri na provision ya watho ungithoma chapter 12 of the constitution yaragia horo wa public finance chapter 12 constitute wa public finance hari mbeca cia national government na mbeca cia county government na nikio wonaga CDF irehaga thina tondu ndiri ho thina wa Public Finance Act kana thina wa constitution 2010. So nikio Irungu Kang'ata arihaga watho cio Senate nigetha gukrietwo an act of parliament ya kuga kugia na Ward Development Fund nigetha hindi ria mbeca cioka thiini wa county tari twareherwo bilioni 6 no tugae o ward twambe tumigaire mbeca fulani na thirikari ya county nayo tigona kigena fulani kiria irirutithagia wira. So gwiciria ni ingiingira thiini wa county assembly, that is one thing I can petition the National Assembly, I can petition the Senate to create a development fund nigetha mbeca ikwiririe mwananchi. Ni thengio muno reke twacoka no tuguka hariwe toigua KK akiari uhoro wa public participation kwao county-ini ya Kiambu nigetha turore kwanyukana nakuo ni ikoragwo ikirirwo kani hari handu ihetwo kanya gakorwo igithikiririo nigetha ona riria turakiuga kabara gaka tigake tukauga rihi ni twaikarite thi tukiuga tukwenda kwamba gukigurirwo mbembe kana tukwenda kwamba kurima no tutanathie hau gitombe tutengere nginya kuria county-ini ya Naikuru guku ni gicigo kia ubunge kia Moro tucemania na mwandiki witu gwitwo Njoki nake atuhe uge wa muikari wa mwena ucio jo angikorwo ni uranyamukira mwarono waku. Nĩ ngatho studio na nĩ ma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro na ngire itura-inĩ rĩa Shadira ward-inĩ ya Turi gũkũ nĩ Moro county-inĩ ya Naikuru na ihinda-inĩ rĩrĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩmũrĩka kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra ngwenda kũnyitanĩra na aikari a mwena ũyũ nĩgetha tũgĩkĩigua hihi mawoni mao na ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩgĩkoretwo gĩkĩruta wĩra itegũte mahinda korwo kĩngwĩrĩria tu ũkĩanjia na marĩtwa maku tũtarĩrie hihi ũrona kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Hamaretwo ni Jackson Mwaura kuma guku Turi na guku gwitu ni Shadira na njuge thirikari ya county ni tukoretwo tukiona itai na uigirĩrĩki mwega tondu kigina giki gitikoretwo gigikinya guku matura-ini wega. Wa mbere ni ta mathibitari maria me guku Turi ward ni makoretwo na challenge ya dawa muno na oho ngina thibitari ici haria ciakĩtwo dispensary ici barabara cia guthie thibitari-ini ino ni cikoretwo ciina ti thondeke wega koguo igakorwo ina challenge nene gukinyira utungata ucio wa urigitani mathibitari-ini. Nyingi mathibitari no makoretwo matari na dawa koguo mwena wa dawa thirikari ya county ni ikoretwo iturekereirie. Wa keri ni irathi iria ciekuo aciari ni makoretwo magiteta muno makiuga ati nio marihaga arimu ili hali turero ati arimu acio ni mandikitwo ni county koguo tukona thirikari no ya county yo
kigina-inĩ kĩu gĩtirakorwo na ũigĩrĩrĩki. Na hihi rĩ nĩ makoretwo magĩkiuga marenda mongererwo kĩgĩna makĩria, hihi nyue no mwende thirikari cia matũra-inĩ ciongererwo mbeca makĩria? Tũtikuona ciongererwo mbeca tondũ na mbeca iria ciĩho rĩ tutirona ũrĩa cihũthĩkĩkĩte. Ta rĩu ona ta tũrũgamĩte ũngĩrora mũtaro ũyũ haha, mũtaro ũyũ drainage ĩ thĩ mũno na haha nĩ taũni, koguo tutirona ũigĩrĩrĩki, tutirona yani ũrĩa mbeca icio ciratũmĩka. Nĩngathreke nyitanĩre ona mũikario ũngĩkorwo tu ũgĩkuhĩrĩria, ndĩrona hihi wĩkĩrĩte matonyo ma mũtwarithia wa nduthi, hihi sector-inĩ yanyu nĩ mũrona mũgĩtwarithio wega na kĩgĩna gĩa kaunti nĩ kĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? He marĩtwa makwa njĩtagwo Hosea Njũgũna, nĩ hakwa ũrĩa ingĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩu nĩ atĩ gĩtiratũtwara ithuĩ wega, tondũ especially ta mwena wa sector ya bodaboda niĩ kũrĩa guothe tũrathiĩ thaa ici, ta thaa ici ũguo rĩu mbura ĩ nene, barabara drainage nĩ njũru biũ, barabara nĩ tũragiĩka mũno nacio, ũngĩrwo ũtonye handũ ũgĩre irio kana ũtonye ũgĩre mũndũ kana mũrwaru, nĩ ũrakora barabara nĩ thũku gĩa biũ, harĩa onawe wageri gwĩciria atĩ kĩgĩna kĩu no kĩraruta wĩra onawe ũkona nĩma wĩ mũhĩngĩce. Nĩ kũrĩ mathukuru ma natharĩ, gũkũ kwĩna mathukuru ma natharĩ na nĩ mũrona makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? Cukuru cia natharĩ cikuo, amu no tũrakĩigua mararamici maingĩ biũ, hatirĩ handũ hatarĩ na mararamici, tondũ ona wathi kũrĩ arimũ a natharĩ ũraigua tu no mararamici, na mararamici marĩa mararehe nĩ atĩ amwe ti andĩke, amwe ukaigua nginya aciari nĩ mararamika nĩ ciana ũrĩa ciretio bithi nyingĩ. Mũngĩenda thirikari ya kaunti ĩkorwo ĩkĩhũthĩra atĩa kĩgĩna kĩu? Kĩgĩna kĩu niĩ no njũrio, angĩkorwo kĩgĩna kĩu nĩ makũhota tu gũgĩ supply wega kĩhote gũtũkinyĩra ithuĩ twĩ gũkũ macindani, no tũigue tũkenete mũno, ona tũtingĩkorwo na bunjo, tondũ gũkũ macindani no kũrakora nĩkuo twĩna mathĩna marĩa maingĩ, na marauga tu mongererwo kĩgĩna, na kĩgĩna kĩrĩa menakĩo tũtirona ona ta kĩraruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa aikari gũkũ mwena wa Chandĩra, na nĩ magĩtarĩria matiraigua maiganĩire na ũrĩa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra gĩkoretwo gĩkĩrutithia wĩra na mũno makĩria gũkũ matũra-inĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ Chandĩra, tũri Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma mwena ũcio wa Moro, na ona kuo marakiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩtikongererwo, matirenda kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo, tondũ aingĩ marakiuga matirona kũrĩa kĩragĩthiĩ. No tũgĩthiĩ na mbere reke twambe tũcoke harĩ we, nĩ tũkwarĩrĩirie ũhoro wa public participation. Nĩ mũheagwo kanya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ga kwarĩrĩria mũkagĩa na mĩbango na gĩikaro rĩngĩ na ũtongoria wa kaunti ĩno atĩ ũyũ ũndũ nĩguo tũramba gũbatara, ũndũ ũyũ nĩguo tũrĩngĩenda twambe twĩkĩrwo, nĩgetha ona rĩrĩa mbeca ici mauga citirakĩhũthĩka kana ciongererwo kana citikongererwo, mũkauga haha tũrenda ciongererwo tondũ nĩ ciekire ona, kana citikongererwo tondũ twabangire ciĩke ona na citiekire. Reke njuge kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ tũheagwo kĩndũ gĩtagwo public participation, tondũ nginya nĩ tũrĩ director of public participation, na director of public participation nĩ wĩra wake nĩ gũthiĩ matũra-inĩ gwetha opinion cia andũ ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte megiĩ county government. So no njuge thirikari ya ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ ĩgeretie gũtũhe ũhoro wĩgiĩ public participation at the county level, no at the national level niĩ ndionaga ũhoro wa public participation, na hĩndĩ ya gwekwo public participation will of the people yũkaga ĩkaovatanwo kana ũkagĩa na political interference. Ta rĩu a good example nĩ hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua aimpeachagwo in unison Nyandarua county, twaugĩte Rigathi wa Gachagua ndakarutwo wabici, no nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo political interference, magĩũka magĩcenjia kura iria ciaikĩtio, wakoraga nginya polling station makiuga atĩ andũ arĩa matanire out nĩ andũ 50, no kura iria ciaikĩtio cia kũingata Rigathi wa Gachagua nĩ kura 71, ũkarigwo andũ arĩa maikirie kura nĩ aingĩ gũkĩra arĩa maumĩrire. So Nyandarua county tũgĩte in unison atĩ Rigathi wa Gachagua aikare wabici, no andũ arĩa marũgamĩrĩire thirikari nene matongoretio nĩ county women rep witũ magĩthi makĩmanipulate data ĩyo, makiuga andũ a county mauga atĩ deputy president aingatwo. So public participation ĩrĩa twĩ nayo tũkwenda na wĩra wa ũhoro ũcio atĩ nĩo matongoririe women rep gũthiĩ kũmanipulate. Ndĩna wĩra wa ũhoro ũcio tondũ rĩrĩa public participation yakagwo harĩa Ol Kalou nĩ kwarĩ na agents a thirikari arĩa matindĩkaga mwena ũrĩa thirikari yendaga. So the will of the people of Nyandarua was subverted. Really ndĩatwarirwo yendaga, tondũ ũngĩthiĩ ũrie andũ othe a Nyandarua out of 10 8 people did not support the impeachment. But that was on a different level. Thĩinĩ wa county at least nĩ tũragio ũrĩa tũkwenda, na ngũkĩhopu hĩndĩ ĩrĩa director wa public participation akinyia committee husika maũndũ macio nĩ magĩtĩkagwo into account. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ makĩria tũkĩarĩrĩria
twathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ gĩcunjĩ kĩa 30% gĩkoragwo gĩtigĩirwo mbeũ njĩthĩ na rĩngĩ andũ arĩa mena mawathe. Kũrĩa kwanyu nĩ mũkĩonaga nĩ mũtigagĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũrateithĩka mathako-inĩ onokorwo gũkĩrĩ na CC wa mathako, andũ arĩa ma PWDs, kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩmakinyagĩra? Reke njuge nĩ kũrĩ challenge mũno andũ ethĩ na arĩa mena people with disability gũkinyĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ, nĩ tondũ kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ kũgĩte na tendencies citarĩ njega, na nĩ wega njuge ũguo thĩinĩ wa studio no, nĩ tondũ ũrakora mũyuthi agĩthiĩ gwĩtia contract, okorwo contract sum nĩ ya milioni 1, he mbeca iria ũretio nĩgetha ũtuĩke nĩ waheo contract ĩyo. Rĩu mũyuthi wathi wa mwĩtia mbeca in advance, na hĩndĩ ĩrĩa wathora uga atĩ mũyuthi angĩheo wĩra wa milioni 1 na aheo kĩndũ gĩtagwo LSO, nĩ abatie gũthiĩ bengi auge ndĩraheirwo wĩra, aheo karũni nigetha arute wĩra ũcio arĩ certificate arĩhwo. No we ũroka ũkamwĩra nigetha ngũhe kawĩra gaka milioni 1 rĩ, wambe ũnengere 100,000. So ndarĩ na mbeca cia kũnengera nigetha arute wĩra, na still ona angĩkũnengera 100 rĩu rĩ, ndarĩ na mbeca cia implement wĩra ũcio nigetha ũcoke ũmũrĩhe. So kũrĩa gwitũ mbeũ njĩthĩ na people with disability na women na special groups nĩ tũhinyĩrĩirio mũno harĩ mĩrutĩre ya wĩra. Ũguo thirikari ya Nyandarua kaunti nĩ ĩrabatara kũrora ũhoro ũcio na njĩra nditũ. KK nĩ ndonete ũhoro wambĩrĩirio nĩ minister wetagwo Moses Kuria, warĩ wa maũndũ megĩ mainie na industrial parks, na ndĩronire onaguo ũkĩhutio gwakinya nĩ ũhoro wa waki wa kaunti. Hihi nĩ harĩ mĩhaka ya atĩ thirikari ĩno gwakinya nĩ gwaka industrial parks ici nĩgetha igĩthondekere mbeũ njĩthĩ mawĩra, gũgakorwo hena kĩrĩa kĩratindĩkĩrĩria ikorwo itigwakwo kuma kwĩ national government kana kuma gwĩ county government? Nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio, na nguga ũhoro ũcio no atuĩkire wa kũgĩa ũhoro ũcio ũraigua tũkĩarĩrĩria wa political interferences. Moses Kuria is a very bright person na nĩ mũteti mwega, nĩ kĩwetagwo njamba ya rũrĩrĩ, tiga rĩmwe agĩetha mwena tiga thaa ici agĩthiĩte mwena ũrĩa Wanjiku atakĩrĩ, no ngwĩciria nĩ egũkĩreview maũndũ make, no nguga nĩ marakara tondũ no nyende kwarĩrĩria kaũndũ kau ka Moses Kuria ndagĩka ĩmwe njuge. Moses Kuria nĩ andĩkire rĩmwe mũtambo-inĩ wake wa X kana formerly Twitter, akiuga we mũbango ũrĩa naguo rĩrĩa arutirwo atigane na ũhoro wa industrial park, arutwo minister wa trade, akiuga niĩ rĩu ndatigwo na ũndũ ũmwe wa kũinũka na William Ruto. Akiuga niĩ tũkainũka nake, na ngugĩciria that is the mission he has right now, tondũ nĩ agĩcokire kĩama-inĩ nginya arabunja kĩama gĩake kĩrĩa ararĩ nakĩo gĩa CCM na ara join UDA. Koguo ena mũbango enaguo thaa ici wa kwamba kũingata ũrĩa watũmire ũndũ ũcio ndũgakinyanĩre, tondũ ũndũ ũcio ũngĩakinyanĩire nĩ ũngĩandĩkire ayuthi aingĩ mũno mawĩra, na ngwĩciria so many talents could be discovered, so many factories could be opened, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mangĩatũma Kenya ĩkũre na njĩra nene. Na nĩkĩo ndaigua ngiuga that's a very bright mind in our mountain, ĩgwĩtwo Moses Kuria. Tiga nĩ political interferences, ngwĩciria ũkorwo Moses Kuria nowe CS wa trade ũmũthĩ tũngĩrĩ kũraihu mũno, no nĩ ndĩramũpongeza athiĩ na mbere na wĩra ũcio araruta thaa ici, agagĩtũteithĩrĩria kũinũkia mũndũ ũgwĩtwo Kasongo, nĩ ageka wega tondũ augire makainũka nake. Na njoke njuge nĩ ngwendaga kũgeithia mũrata wakwa wĩtagwo Ngatha MCA wa kũrĩa njikaraga kũndũ gwĩtwo Murera. He ũndũ aranjĩra haha wa one term, no ngũmwĩra asikize ground mũno, tondũ ona hari ũhoro wa gavana kana mũndũ ũcio gũtuĩka one term, no mũhaka athikĩrĩrie ground. Na ndakena ndaigua gweta director of public participation wa Nyandarua nĩ mũrata wakwa mũno wĩtagwo Kĩmone, wagĩthiĩ na hau ũkĩmũgeithie. Koguo niĩ nĩ ngwendaga kuga thirikari tarĩu niĩ nĩ njuga ingĩtuĩka Ngai andeithia mwaka wa 2027 kura ciaigana andũ na Ngai ahe favor ĩyo, no nyende mũno gũthiĩ bunge, na niĩ nĩ ngenda mũno tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa katiba itũ kũrehe ũndũ wĩtagwo labor based. Nĩ wega mũno mawĩra marĩa mararutwo thĩinĩ wa county kana thĩinĩ wa constituency reke matuĩke labor based. Reke mbeca cia CDF cioka citeithio andũ acio akũu, ona tũkĩheanaga tenda reke tũrore how maũndũ mangĩteithia andũ akũu, tondũ ngĩra andũ akũu maumĩre ũthuri andũ ta 50 a certain ward, tuge nĩ tũgũthondeka bara ciakũu, nĩ magũcithondeka tarĩ ciao, tondũ gwĩthondeka bara kaĩ kũranindĩkĩ kana kũhaka rangi. We ona ũngĩenda kũmenya kũhaka rangi rĩ, in 4 days ũthiĩte gwĩ kambuni ya rangi ũkĩrute atumia 50 arari kũhaka rangi magũkĩmenya. Na rĩrĩa kwaheanwo wĩra wa kũhaka rangi wa thigari nĩo marĩhakaga. Ona thĩinĩ wa empower young people
no mateithĩrĩrie na ũhoro wa gũthondeka cabros irabatarĩkana thĩinĩ wa private sector, thĩinĩ wa thirikari. Koguo niĩ nĩ nga empower so many young people makanjia their own factories. Ũndũ ũcio wa Moses Kuria wa kũrehe kĩrĩa icio cia industrial parks nĩ njega mũno, tondũ rĩu tũngĩrĩ na andũ maratũrutĩra cabros igakorwo nĩ irahota kwandĩka youth aingĩ mũno, na nĩ kũngĩrĩ loopholes nyingĩ mũno cia ũri wa mbeca kũrani ingĩhingĩtwo, tondũ nĩ ũngĩrakora these people are working directly with the government. Nĩu ma supply nĩ mararĩhwo, mũndũ athiĩ hakarangi nĩ ararĩhwo, mũndũ athiĩ ekĩra kabro kũrĩa cukuru nĩ ararĩhwo, na nĩ adimayaga mũno andũ ta Didinyo, because that's what they are doing, and that's why you see mbeca ciakwo nĩ iratũmĩka na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, tondũ nĩ mararehe ũhoro wa labor based. No rĩrĩa waga kũrehe labor based, ũhe mũndũ mbeca ũkorage kĩrathi kĩmwe kĩrakwo na milioni 3 no ciake irathi cia cukuru ngima. That's what he is doing, na nikio rona akihota ku achieve a lot, na nikio rona ange makiuria ithu tutingihota ku achieve niki tondu marenda marie mbeca cia muingi na aratao. Ugakoraga thini wa gwitu ta thini wa our constituency utini na development, tondu mubungi uria wi kuu ri araruta wira na aratake ndangihota kuhe andu arari kaundu marehe development. Ni tugucoka hari we ni getha tukirore makinya makiria twacokereria tugukorwo tukirora hihi niki kibatie gukorwo gigikwo ni getha mbeca ici itige kurira, ni getha ona gwatuika ni irongererwo muikari uria wi kuria muciaga gitiga kuga citikongererwo to ndarona umithio wacio. Reke twambe tuikirie hanini turacokereria. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mabũrũri kwĩbanga nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maguta, no Kenya tũrĩ ona mwĩhoko. Thirikari kuga nĩ iretha thoko ĩngĩ ya macani thutha wa mbara kwagagia Iran. Na ũkui gũtharara barabara-inĩ ĩrĩa yakagwo no ĩkĩrũgama ya Gatũkũyũ Igamba. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
nä ngatho mwä roreri na no tå gä thiä te na mbere wega na rä ndä rakä nä ikereka ritå rä a må thia rä a gå korwo tå gä tiriha ndereti ä no ya må thenya wa å må thä KK nä we ngå rengete koguo no nyende gå cokeria mwaro na ngä gå cokeria no nyende tå rore kä honia nä kä gå gwä kwo atä nä getha mbeca ici itige kå rä o mbeca ici itige kå rä ra gå tige kuoneka kwä na mahoro cioka itiraruta wä ra nä kä kä batiä gå korwo gä gä kwo kä honia kä a mbere kä na Wanjikũ tondå nä we wä na kura na nä we wä na tå ramita tuko kadi nä we wä na kadi ä yo ya gwika ya kå rehe mabadiliko ta rä u no ngwä re niä ndarä kå rä a mbere na å ndå å mwe nderire andå a mbere tå gä kä ra Kalis campaign ndamerire å ndå å rä a wä ngoro nä må gambo wa Ngai no må ndå angä kå he mbia nä guo må thure å cio nä må gambo wa ngoma na reke ndä mere nä o mena mangä rehe kä honia tondå ta rä u tha ici ithuä nä tå roka tå karia na tå tå rä one term twä thä inä wa DCP na DCP nä o kä honia kä nene må no gä a bå rå ri å yå kå ringana naniä na å ndå wa mbere tå renda wä kä ke nä kå ingata må ndå å gwä two Kacångå tondå å cio nä å thå kä tie bå rå ri å yå wa Kenya å gakora nä athå kä tie so many policies na nginya aga corrupt so many governors na governors aciake na tå må ndå tå tuothe twake mathiä mehere tugä na utongoria mweru na tungĩgĩa na utongoria ũcio mweru na gũkorwo nĩ tũkuoya kura koguo ndĩrahimiza mũndũ o wothe a make sure nĩ aroya kura na ithuĩ twĩta andũ a DCP kana a one term marĩa tũrathiĩ na mbere kwĩra andũ na kwĩra Wanjikũ na nĩ ngwĩrire itũmi nyingĩ cia kuga one term nĩ ngwĩrire ũrĩa mbeca cia thirikari ciyĩtwo na ndakwĩra he mũndũ wokire kũrĩ ithuĩ akĩamba akĩiya ngoro citũ na nĩkĩo tũmwĩtaga mũici na indo iria ciothe iyĩte cia bũrũri ndakorwo ngĩkwĩra na tarĩu na nĩ tũrarĩ kũrĩa Kabete kwa mheshimiwa gwĩtwo wa Njohi na nĩ tũrekĩte maũndũ maitũ wega no tũrakorwo tũgĩtũmĩrwo guns na ndenda ngeithie coordinator witũ wa DCP wĩtagwo Sofinga tondũ nĩ ararutire wĩra mwega mũno acio nĩo maratũmire tũhote gũkorwo tũgĩkara rĩo kũu tondũ Sofinga ona arabindire ekĩrwo ta mũtumia ndiũka nĩ wonete mbica icio igĩthiũrũka nenda-inĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrenda tũgĩe na gũcenjia na gũcenjia ona okorwo tũgwĩkĩra inyatha tarĩu nĩ tũrathiĩ Kikuyu nĩ ngũiguĩte mũmbunge wako ũkiuga tũtingĩkinya no tũgakinya ona okorwo tũgekĩra inyatha no thirikari ĩno twĩnayo no mũhaka inũke 2027 nĩguo tũgĩe na thirikari njerũ ĩgũka ĩthikĩrĩrie Wanjikũ na nĩkĩo wĩigua ithuĩ tuga nĩ kusikiza wa Kenya na tunawasikiza tulete mabadiliko na nikio ni ndirauga ona ndaheo kamweke ndathi kuria gwitu rari gutungata ni ndakwira I will create so many job opportunities to both the youth and to the elderly andu othe ku nginya coco ni mari ruta na mundu akona kanyamu na nie ndina mubango mwega muno wa kurehe nginya maundu ma agriculture ni ngoretwo ngithie mena ya China na nimenyete kundu tungiendia makorofia na andu aguku tondu guku ni marakura kure China matikuraga na tondu guku ni marakura ri ndureke tutwarire andu akuria na no tondu no tuhode kuhanda guku ri tungigia no tongoria mwega wina wigiririku ni kumaanisha we can get the change na kiu nikio kihonia na ni nguthie na mbere kuhimiza Wanjikũ itikirai na mwitikire muno guthikiriria mutongoria witu wa DCP witagwo Rigathi wa Gachagua tondu no wari na andu aya na ni aratwira andu aya uria mahana na ithuothe ni tuyoneire we ni uthiite thibitari ukageria ukariha nginya sana ndiraguteithia uragithie na mbere ukuhenio ni mundu uge tutam cia ndu mundu ucio nagerire kuinuka hindi iyo tugite inuke tu Gen Z na no turathie na mbere ona tukugia na kigomano kinene muno kia Gen Z kuririkana Gen Z aria moragirwo mweri 25 na apart from that ni tariu date 15 of April ningakorwo ndina kindu gitagwo Gen Z reception kuria gwiturari ni tukanyi ungana ta Gen Z tuke hamwe twekura tondu andu ni moragia nginya ni manjuragia twe kuria mbere ni ki Gen Z stanoka ithu wira witu ndwari ucio wira witu ni umwe twe Gen Z na nikio turauga tuko kadi na tugathi na mbere kwira Gen Z wenzetu take opportunity ya kuoya kureo kadi iyo tondu wira witu ni ucio umwe tu wa kuingata mundu witagwo William Ruto aume ofisi na auma ofisi ni njitikitie ni tukugia na gucenjia kunene muno na bururi witu ni gukura counties itu ni gukura tondu turenda o utongoria mwega ni wakorwo kiuga wega gucenjia utongoria no maita maingi uyu weta Wanjikũ na mwiroreri wa Inooro TV maingi ni maria anerirwo no gwakinya wabici maundu magacenjia makagaruruka egwikwo atia nigetha akorwo na witikio ati rita riri niguo twagicenjio utongoria ka uguo wakiuga utongoria wacenjio maundu maya ni magakinyanira kigina gitekura kigina kiongererwo gikoneka na ni magikoneka ni kiraruta wira oguo ni ndakwira tarau ni ndakwira ithuĩ twi Gen Z tumenagirwo ni Kacũngũ ndu umwe kwaria ma mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua etagwo the truthful man
ameneirwo na akĩingatwo thĩinĩ wa thirikari nĩ ũndũ wa kwaria ma, na thĩinĩ wa kwaria ma nĩ tondũ nĩ ararega some policies cikorwo ikĩhĩtũkio cia kũhinyĩrĩria Wanjikũ, na nĩkĩo ingatirwo thĩinĩ wa thirikari. Akauga ĩheo shati njega, akauga ĩheo education funding model ti njega, ino avoidable houses hatiri ũndũ ĩratũrehe. Nĩ avoidable houses icio ndacita ũguo nĩkĩ ciakĩtwo mũjengo wa China. Tarĩ ũngĩthiĩ avoidable houses icio citirĩ nginya balcony. Rĩu ũngĩgũra nyũmba ũngĩanĩka nguo kũrĩu, nĩ gũkĩanĩka nguo thĩinĩ wa nyũmba. You see, it's a waste of money for the people, for the public. Na nikio ndirakwira, the only change that can happen na andũ mangĩtĩkĩra nĩguo kwenda kũhe mũndũ mũtongoria ũraria ma, na mũtongoria wĩna ngoro-inĩ, na mũtongoria gwĩtĩkĩra indo ciao citikore na citikaiwo, mũtongoria ũtagũthiĩ bunge agũrwo. Acio magũragwo bunge na nĩkĩo wonaga magũrwo wĩra wao nĩ gũtinda makiuga tuta atĩ rĩu nginya mũndũ ndoĩ hinya ũrĩa hetwo nĩ andũ wa gũthiĩ kũma represent bunge. Ũgakora mũndũ aragũrwo mbeca akathoma iratathi na hau atĩ mũndũ aingatwo ofici. Ũcio tiguo wĩra wahetwo nĩ andũ arari. Ũhetwo power ya kũrepresent andũ akwanyu kana constituency yaku, na uko wina power ya kuma represent na ni uhetwo ni katifari. Follow that power. Na nikio ndiracokeria ngatho itungati ta Senator Methu, igitungati ta Karungo wa guku gwitu Kiambu, andu aria metikirite kurugama na uma makarega mbeca na andu ta Ndinyo maheagwo milioni 30, they refused, makirugama na Wanjikũ. We need such people in those position of power, because those are the people who can bring change. Tondu andu aingi aria murona guku magioka kumuhenia na mbeca ngakiguo, mundu ucio athie haria ageragia gwicokera. Taru he muithu turacamanitie nake aranjira Kacungu ni mugi muno, aroka agaturihia kuoya gibande 1,000 na ona wagite kurenew ni 300. Nĩ areka ũguo nĩguo agoka orie aikia kura atiriri, oko gibande ni kugura uragura, urathura mundu niki atakũrĩhĩte. No muhaka mundu akũrĩhe tondu gibande kiu wina kio ri ni kugura ũgũrwĩte. Koguo ri no ka narrative arakirite, is a master of narratives. No ni tukudiru nake na ni turathie na mbere kwira andu agwitu Kiambu na Kenya yothe, let us stand strong for our country. Ni ithuĩ freedom fighters ũmũthĩ, na no muhaka to make sure bũrũri witũ ndũgũthiĩ kwĩ andũ acio metagwo dynasties. Tutigwĩtĩkĩra, tũgwĩtĩkĩra bũrũri witũ ũgĩe na andũ marabuata watho na maretĩkĩra gũbuata watho na gũthondeka watho ũrĩa ũrateithia Wanjikũ maũndũ make mathiĩ na mbere kwagĩra. Nĩ ngatho mũno KK. Nĩ tũthiĩ kũrĩ we Jimmy. Solution nĩ kĩ? Tũgwĩka atĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩkinya matũũra-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire na gũtuĩke gũtirĩ mbeca ici irorera marima maya maingĩ makorwo matironeka? Kĩhonia nĩ kĩ? Nĩ ngũkũhe solution thĩinĩ wa category igĩrĩ. Njuge wa mbere solution ta rĩu nĩ ngĩkorwo for example DMCA wa kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ ward, nĩ nyonaga rĩngĩ ũrakora nĩ kũrĩ thĩinĩ wa ũrĩa gũkwĩra wa chapter 12 ya constitution ya wa public finance, nĩ kũrĩ mbeca ciheanagwo cia emergency, na mbeca cia emergency nĩ stipulated hau katiba-inĩ atĩ thirikari nĩ ĩrĩtĩkaga kĩgĩna fulani nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya kwaumĩra maũndũ ma dharura. Rĩu ũgakora for example angĩkorwo barabara nĩ yathondekwo nĩ county government, nĩ stretch ya bara ya kilomita 1 ndĩhananaga, kũrĩ kũndũ kũrĩgĩa marima, kũrĩ kũndũ drainage no ĩrĩthũka na kĩ. So regular maintenance ya bara icio no ikorwo cheaper gũkĩra gũthondeka bara icio upya. So ni no njuge ta MCA nĩ abatie gwetha mbeca from his budget, akamenyaga mbeca ici nĩ cia emergency cia gũthondeka hĩndĩ ĩrĩa kwaura, nĩgetha tũtigetagĩrĩre atĩ bara nĩ yaitirwo maramu, nĩ yathirire ĩgacoka ĩgeka atĩa ĩgoka gũthondekwo upya. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ wastage na kĩndũ gĩtagwo diversing resources. Ũgakora ta rĩu barabara for example ya kuma itũra rĩtagwo rĩa Barainya kana rĩa kwa Ngengi ĩgathiĩ for example kũndũ gwĩtagwo Thunjui. Ũgakora bara ĩyo rĩ nĩ yaheo mbeca mwaka ũyũ, no hĩndĩ ĩyo yandĩkĩtwo maybe Muchemi road tondũ he mũndũ ikaraga hau wĩtagwo Muchemi. Next time bara the same ĩkaheo rĩtwa rĩa opposite neighbor ĩgetwo KK road, ĩkaheo mbeca no yahetwo mwaka ũrĩkũ, ĩkaheo mbeca mĩaka 5. So the same road is using different the neighbors, no ĩraheo mbia rĩu mbeca cikorĩra kũndũ kũrĩkũ kũu. Ũguo oversight ĩrĩa kũkwĩraga ũhoro wa MCA nĩ ĩrabatara gũkorwo ikini mũno, nĩgetha atĩ mbeca icio ciaheo barabara ĩno ũkamenyeka ĩno nĩ Muchemi road, ĩno nĩ KK road, ĩno nĩ bara fulani, tondũ bara cia macinani MCA gũkora andũ maracenjia marĩtwa magekĩra mbeca o hau, na tondũ nĩ yathondeketwo mwaka ũcio ũngĩ rĩ mbeca icio igeka atĩa igatuĩka cia kũrĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ solution ĩngĩ niĩ ingĩtuĩka member of county assembly, no I can whip the county assembly of Nyandarua through the speaker, twandĩkĩre senate
ya kurehe World Development Fund icokio mbeca ici cia county government cihote gũkuhĩrĩria mwananchi getha mwananchi ahote kũrĩa matunda ma wĩra wake. Level ĩyo ĩngĩ gũkwĩraga solution ingĩ kũhe nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo andũ arĩa tũrathura to bwana Keiki arauga tuthure andũ mena kĩndũ gĩtagwo proven track record. Mũndũ ũrutĩte wĩra tukona ũrĩa anaruta no tũramenya no rute bũrũri ũyũ haha aũtware haha. For example mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i, we have seen the ministries athiĩte okorwo nĩ education nĩ tuonio ũrĩa ekire, okorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa information nĩwe watũtwarire digital era na maũndũ mangĩ maingĩ. Stephen Kalonzo Musyoka hĩndĩ ya wakaga Kibaki nĩ tuonete maũndũ marĩa ekĩte. Nao rĩu ithuĩ tũhikaga maitho tũtaikia kura rĩmwe tũgetua tũtirona because kwarĩ na all signs tondũ ona tũgĩthurana andũ arĩa meragwo nĩo mena scandal fulani mabutagwo wĩra no twekire atĩa twanaire wabici. So niĩ ona niĩ ngĩrĩ mũrengo wa gũsikiza ground nĩ ndahuranĩire gĩtĩ kĩa MCA hĩndĩ ĩyo ngĩoka namba igĩrĩ tondũ ndarĩ independent candidate. Rĩu nĩmenyete thiri rĩu ndĩ kĩama gĩa gũsikiza ground kĩa Rigathi wa Gachagua na nĩ ndĩretĩkia andũ a Gathanjĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na no tũgũcemania nao matũũra-inĩ. Nĩ ngatho KK na ndagĩka ĩmwe tu tukiuga ũhoro. Nĩ thengio nĩke njoe kamweke gaka gũcokeria mũtwĩroreri wa Inooro TV na mũtũthikĩrĩria especially my mom nĩakũnjindoragĩra kũrĩa gwitũ rari Thikimu gĩcagi gitũ by the gĩtagwo Mũthaiga na ngĩthiĩ na mbere kũhimiza andũ a gwitũ rari reke twĩtĩkĩre kuoya kura na kwarĩria mbeũ njĩthĩ moe kura nĩguo 2027 tukagĩa na change. Na nĩ waigua nĩ ndagĩkorwo ngĩmerethera some of the things ndĩrenda gũkamekĩra na one of the things ĩrĩa ndĩra champion mũno nĩ maũndũ ma digital works. Nĩ ndĩrarĩria youth mũno tondũ kũrĩa digital kwĩna mawĩra maingĩ mũno mangĩona na because I have that knowledge nĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩmenya if we can have such kind of a fund for those people who want to go to digital. Na atumia nĩ ndĩramera mathome ũhoro wa computer. Everybody should be knowledgeable about the technology tondũ maũndũ marĩa tũrathiĩ in future nĩ ma technology. Nĩ ũrona maũndũ ma AI, artificial intelligence, maũndũ macio ti atĩ nĩ maritũ mũno, nĩ maũndũ mamenyetwo nĩ andũ ta ithuĩ na nginya andũ a gwitũ rari na Kiambu othe no mamenye. Na ngakĩmera ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũhoro ũcio wa CDF niĩ nĩ njerete the 10 best performing MPs in Kenya ndĩmacereire na ngakorwo ngĩrora ũrĩa marutaga wĩra, ngakorwo ngĩrora ũrĩa madispersaga mbeca ciao, ũrĩa mekaga registration, ũrĩa mekaga representative, ũrĩa mekaga oversight na ngakenio nĩo tondũ matingĩtuĩka top 10 matahotete gũkorwo makĩhĩtũka ngerenwa icio ciothe na learn from them. And ndĩrera rari you will not make a mistake to give me your vote. Na ingĩkagĩa na kamweke kau nginye mbunge nĩ njũĩ rari nĩ gakorwo mabu-inĩ ya gũkorwo the 10 best performing MP tondũ thaa ici nĩ mũkĩũĩ twĩ harĩa thutha nĩ ithuĩ tũrigĩtie tondũ ũrĩa twagĩthurire na no rĩu reke ngiuge tũkĩrĩkia nĩ ndacokia ngatho mũno o ũguo ndauga niĩ njĩtagwo General KK kana Kĩarie Kenneth na nyumĩte kũrĩa rari Kiambu. Asante sana. Nĩ ngatho mũno Kĩarie Kenneth na no tũrĩgĩgwĩta o rĩngĩ tũkĩrore maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ na makĩria ona makĩgĩmainie na mbeũ njĩthĩ. Ndagĩka ĩyo ĩngĩ ĩmwe na ndirona ta kũihũra ndagĩka ĩmwe tuge ũhoro. Niĩ mũndũ ũgwĩtwo Ikuua nyambe gũcokeria ngatho tondũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa show ĩno na nĩ wega ngwĩre niĩ ingĩaga kuuga maũndũ maya no njage gwa kũinũka. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe wĩ kũrĩa Nyandarua nĩ kwenda kũmũgeithia ta wa Mũthoni na ndĩ ithe wa twana no ikwĩ twana tũtitaragwo no ngĩrĩ na Gacuki na Mũthoni na njuge atĩ nĩ kwenda kũgeithia aikari othe a itũra rĩa Gathanjĩ na arata akwa arĩa othe manjĩra ndĩmũgeithie nĩ kũmakinyĩria ngeithi hamwe na aciari akwa. Na njoke njuge atĩrĩrĩ kũrĩa gwitũ Gathanjĩ ward nĩ tũrĩ page tũbuataga mũno ĩtagwo Huku Boyman na no wanji members aitũ nĩkuo rwaragĩria maũndũ ma development ya Gathanjĩ. Nĩ kwenda kũgeithia na gũtambũra members a Huku Boyman tũthiĩ na mbere na kũengage na kwaria maũndũ marĩa twaragia kũu ũguo. Niĩ slogan yakwa kũrĩa macinani ĩkoragwo mbere iko sawa ta ũrĩa discipline kũsikiza ground na rita rĩrĩ turauga nĩ kĩmera kĩa Ngai ũguo njuge Ngai wa muoya mũrathime na nĩ twakena mũno nĩ gũka thĩinĩ wa studio ya Inooro. Na reke ngĩgwete andũ a matũra ma Kahurũko, Bahati, Bidii, kwa Ngengi inyuothe Ngai amwĩke wega na nĩ ndĩmwendete mũno. Asante sana. Thengiũ mwĩroreri acio nĩ heshimi arĩa ngiuma nao nĩ ngiuma na mũndũ ũgwĩtwo KK kana Kĩarie Kenneth kuma Kiambu na nĩ ngiuma na mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Gathu kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua
aria megwicirite nigetha tukorwo tugiteretanga ciĩgĩmainie na kĩgĩna gĩkĩ. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Karedi wa nyina wa Mĩnja akĩnjĩra ngeithĩria ageni acio na ũngeithĩrie mũthuri ũcio wa Nyandarua mwĩre nĩngoka kũmũhe kura. Mheshimiwa Moses arakiuga aratwamũkĩra kuma kũrĩa Laikipia geithia athuri acio na nĩ macira wega mũno. Njoroge Turo Kadero kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na no ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Rachel John o kuma the same county ya Uasin Gishu marakiuga me mĩtambo-inĩ. Jason na arakiuga nĩ mũrĩmi nĩ athikĩrĩria ndereti na nĩ amũtwara wega na ndĩkie na Njeri wa Mwangaza arakiuga onake akiuma mũtambo-inĩ. Ngai wa mũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtwara na ithuĩ tũcemanie o kiumia gĩũkĩte. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Ũgĩe na mwĩroreri mwega ngorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njehia nĩgetha akorwo agĩtũmũrĩkĩra marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Tindia thayũ.